Ongerera tawa maguta Ndeto TV gucia njungwa tuterete tuingatwo ithuothe bunge iconstitutwo ringi hau niho andu a Kenya magutaithikira. Finance bill ya gothiro ni muingi gutuika enlightened. Uraugaga ati nyau ni irataxagwo. Livestock was not in the finance bill. That's a different bill. Nyau livestock is never dead stock. Nyoka ya igira nyumba ri ni nyumba cinagwo kana ta iria kagio mwithe tugatugure maguta cinanyo menyoria bururi utari university ikiuga ni gweta ciana 2,000 mena capacity iriku na capacity ni kuga atia professors ina igana irathi cihana atia ciana icio cithiaga kuciuma kirathi kuya gibande ni undu umwe kwiyandikiria ta muikia wa kura ni undu wa keri muikia kura ni undu wa gatatu thirikari irathana ndagika eno ri yathurirwo ni Akenya kera Riutha inya yo tukuhitukitie ndeka 30 guku ceceni hakuhi nawe twakunyita ugenima thiini wa tabarira ya kera ya hwaini mwega hwaini wa muthenya wa Jumaine no ni ya tariki 17 mweri wa keri mwaka wa 2026 hindi ciothe ni gikeno kiingima hindi tukunyitanira ona ningi tukere maria matinda na maria marikuo na maria makoretwo guku bururi-ini oturia gukuhutiria na hau kabere ni ati twina ruhiri rwa mbeu njithi guku mitambo-ini ni tondu twina mundu ugwitwo Kinyanjui Kawanjiru uyu akoragwo ari thiini wa National Youth Secretariat thiini wa kiama kia DCP towe wika twina muthuri ungi witagwo Jimmy Gikwa no njamba njithi uyu nake akoragwo arugamiriire mbeu njithi undu umwe na utongoria thiini wa kiama kiria kirathana kia UDA Shegema Juice nake ari guku mitambo-ini uyu nake akoragwo ari executive director thiini wa kiama kiria gitongoragio ni mundu ugwitwo Peter Munya gitagwo kiama gia PNU othe ni maingirite guku mitambo-ini ni undu wa direct ya hwaini wa muthi othe tukimanyita ugeni niguo tukere twi hamwe Kawanjiru ndu akigeithika ni ndageithika muno ndukiri oho ndiri okuo muno rimuru gwatukiria ki rimuru no mbura nayo na kwiheo nene ma na ni gukiri na mbura ni kuroira bururi angari ti muru muno bururi ti muru karibu sana. Ucio ni mundu gwitwo Kinyanjui Kawanjiru mundu gwitwo Jimmy Gikwa ndiye kugeithia njamba nene adire kauru mona hito na kuma kuria kundu gwitagwo 237 Thika ndakigeithia majethi kundi majethi maingi muno na kwaya ndi murata wako witagwo Joho kuria rimuru ngenda Kawanjiru ategera kitongo ri ithi haria ngumukuta huti uguo na niko ni ucio harani gwetha kudithitie na no guthia guguo ndina Ken majority takwa na athuri aingi muno na kwao bado ndina mubunge uria njui uge ihinda riri no ahiukie ta Maina wa Limuru no njamba njithi na ni mundu ona twaruta wira wake no na mwana kiwe koguo tutinamenya no muthi abana ni oria twiragwo ni nugu ni imwe niguo ni ithaka cicenjagia riu karibu sana mundu gwitwo Jimmy Gikwa na mundu gwitwo Shegema Juice kuma kuria kundu gwitwo Nax Vegas kwero atia njamba utire na kuru ndiakena ni gukuona asanti na ikuru kwero atia na ikuru gutire na kauru na ikuru ni urakimenya cosmopolitan one uguo niguo kuothe tuikaraga kuya Gikuyu gwi Kalenjin kwi Rithi kwi kila mundu na no turakiruta wira wa kujia thayo one uguo kauga tugithie 2027 andu mamenye ni hari bururi ni hari siasa na ni hari bururi siasa nicukana igathira no bururi uyu niguo tugatigira ciana citu na gakira andu ana ikuru ndamageithia na ni ndirarugama senator bwana kao na kiama gia PNU ni horo kunene hati atiriri generally speaking ona tutanacoka kurika thiini wa ndereti iria ciekuo hwaini uyu ri uraigua bururi uhana atia kimohoti kimiikarire generally rugongo ruru na ikuru hana atia no andu ni hinyirireku muno
mundu tangira kuhoire 500 ni arakuhoya he 500 tu na ndukorie ni ciake mundu cio riri akwira uguo ona ndurahota gucokia ona yo tari uretha handu ungiona tu umutumire tondu mundu cio taru muthi he muiretu andumeire nduka yake miaka 3 uria yahanaga muthi endagia indo cia salon andumeire anyonia nduka uria ihurite contrast yes umuthi abangite tumaguta koneno na agatagate na kwendaga 2,000 mundu njui wari nginya na gakari ndamuria kai warwarire kana niki gikikire tondu mundu akinyite level iyo either mundu ni ohitwo jera kana ni warwarire macio ni maundu maria matufagia mundu na kahinda kanini uguo miaka tugakorwo tufite wega either kurora kana kuohwo ucio njira ihi onake ndagikwira niki gikikire economic haragana miaka 3 economy haraganite ndakwira ona he mundu nyoni ni muhunduka ni muhunjio kwaragia kana ni pastor augire kai ngai areka testing nani ya kuhara niwe yaharite kirite buiva kai ngai areka testing nani o jurari oro wa economy miaka 3 ni matotiga iribaine uyu ari beini kuria au hange matotiga iribaine riu te utiri undu munene ate ma reke kwire Viena mbere ririo kuigua kukirwa ati wiki mukaigua bilioni 11 cia thibitari ni ciora no cio ti undu he thirikari ino na minister okakarugama akauga riu ri bia icio ri anga ni ciora nginya president agika undu andu makira makiuria atiri kari uraria bia ici ithu tuthomaga maundu ma auditor general gathungu na nirutite wira mwega muno nginya ni araukire hende arauga atiri kwina account 11 ciraruta mbia e-citizen ati muingi ro tuthia tukarihira gibandi tukarihira good conduct tukariha ki he account 11 atangihota kuga ni iriku ciraruta mbia hau ucoke ukaigua anga mundu ena ngari ya million 60 angagikwa hao kana thimu tariu gikwa no amuna thimu iro kana yo o kana thimu iro thimu ina raugirire njeru nona ya 300 no anyika igithomithia ciana na ciana ikinyite skulu ya hao ucoke mundu ucio no wetereire oke ere muthikiriria ate economy ni yagirite no wega andu re turariria ni andu maikarite bururi wa Kenya kuma rira ruto oiro thamaki makona ciana ciao cikiuragwo biashara cikiuragwo mwihoko wao wothe ugakinya mucio ni nyumite Naikuru na Naikuru ndathire kundu gwitagwo Elbago Ntaria na thuri kwa gimetagwo Peter marugamire team cell naki na madakwira bururi wa Kenya tutagiruta thirikari 2027 mama hadi hado rugama mundu gwito Majuice weka wega ni gutwira uria uraigua bururi uhana atiriri gikwa yes sir ndegwa mundu gwito Majuice akiheana uhoro mwega muno na koiga atiriri bururi uyu haria wari na haria ukinyekaga gikeno ngoro-ini yaku corona mugaru ni ndona mungaro muno kindu kia mbere tondu ndona mugathe the late president Moi wa Kibaki agitutiga atutigire na thire wa 1.8 trillion Uhuru Muigai wa Kenyatta riria moyanire na my president first time utia na stress second time moka ni moka kindu getagwo overspending and crazy borrowing makomba maruni ma infrastructure to carry for the next 30 years. Ona mwene a very good example. Ona SGR yata kwa White Elephant. SGR ona gekeka. No ona expressway no. Tukurehera miaka mingi muno. Plus or minus modo cio ni mekire atiriri. Todo akwaga hare maga kuiguithania na William niguo maundu tuge broker na naysayers na ando akuheana muhuhu na ki mahotire kuingira na nio mathondekire koini ya Majuice mara gotaga riu Majuice arauga riu ndina thimu ya matatu Majuice athia na TX igire Majuice ari na bro we mwenyewe ona tiga na TikTok Majuice ana broka more than nigga ona niwe wari iguru wa Pauline Njoroge ri ona amenyire wira ni Majuice ya koguo neke tukamba tugeka atiriri mbere urutite kanyamuine hari thire ria kamba mukarora maundu maria tugereire even as a community turagerera tondu wa mundu selfishness ya mundu umwe kwaga gutiga urigithathi kana kwaga gutiga njira ya kioneki
kana haria andu mangithie. As we talk thaa ici nĩ ndaigua auga horo wa SHA na ũkono wathikĩrĩirie wega na yarĩ ng'enda-inĩ cia mohoro. CS Duale augire mbeca audit nĩ ya discover hena bilioni 10 andũ fraudulent no ti mbeca ciarĩ ona the inception from the inception tari thaici from the inception ona ngethie na no njende maigire nginya ndamenya no mokarira Google no niguo ugire ona auditor John rugutiri undu twacugire ni from the inception ya SHA ni twari na kindu we less kindu 104 billion 104 billion because twari na kindu we are talking about 55 billion cia pending bills cia NHIF. So as we are rolling out a new system nikiona we na cash crunch as much as ni marara gota mbeca tariu twikaga dare in charge Mombasa wa roll out ya SHA tuna kairi tugetagwo Jerry Bakari LC Thuo na CC wako wa health riu ni twathira na tugika kindu getagwo kwandikithia andu no kwandikithia andu ni step 1 twandikithirie andu to around 48% igiuka kindu around by the time we were living there twatigetie andu 8 million in Mombasa me registered. Problem yokire he kindu getagwo means testing emanicite atiriri niyo iroraga we munene wako ri kana we gikwa kana no uhote ku afford 1,000 2,000 3,000 na nikio wonire tariu tuge civil servants mahorirwo flat rates on todo acho mena payslip tugikora out of the 25 million that we have registered in the whole country only 4 million can be able to pay koguo andu milioni 4 niyo mararihira andu 28 million tuge on area 24 million todo aya ni marakiriha me within their circles. Now what happened when we twari na kidu geta NHIF twari roughly at around 8 million but in the 8 million 8 million mama mboga wa magana matano no arihagira gitoka githiaga kani. Now it's a different case altogether because there is no peculiar person utiri mundu special under SHA ateka we mubuge no korio ina ka insurance ka kuga kado koguo o mundu araruta na gicunje kiria yogo ni 1.5% of a salary ko kamanisha andu acio ni maikiriria pool iyo ni aneneha no ikinene hari bado andu ni maraigehire mo na nikio turona ginya mathibitari matiri marahota kurekio tondu kurekerio mbeca imwe because we are dealing with level 3s and 4s. Level 3s and 4s ugicirora ri necia the most disadvantage andu aria matari no hote muingi ni dispensary ni kindu kiguru wa dispensary ko ni kindu ki matura-ini ni tari turike kihara ni level 3 I think level kure gwitu kwa bare ya kihara gacie thika twina level 4 how kiabuta ni twina level I think it's 5 na tuna level on a 6 gatundu kana ni atu level 6 so the amount of medication tu twari kuo tariu ungirora andu hindi ya NHIF hindi ya NHIF gutire ndagitari utakaga thibitari yake tando ni uria marogota. Have you noticed hena to thibitari tuingi muno ona ungithi haria kaharatiri haria tuguraga mahembe na kihe nginya thibitari yake tu andu mari ambitious because medicine is a business. As much as ni amathi arigitani itu ne maruta wira mwega kurorera arwaru na everything, it is also a business tondu wa dawa indo ta tests hena maundu maingi muno tureka in terms of ungirora urigitani is a very expensive affair. Tariu tu na gathina ka kindu gigutwo cancer na Ngai ateithie nyamu yo ku tondu ni ndirona kindu scary gukira kiu muturire wakwa. So basically when tukeraga nduma turugamite okiurire giatiriri gikwa urauga bururi ni mwegega gukira uri uraturite ndikuga bururi mwega tondu nani ndiri okuo but I also want ni nani ndira kurora maundu na riri tariu tuge riri ithwe tondu hatiri mundu utonire Moi na Karulo no goro wathi ya kurikia cukuru tugithi kurikia hindi ya Moi kwari na coin yari nyingi muno coin yari nyingi muno no muka gifakima
okiri akihinya na Gibaki no athondekire bururi uyu. What has happened right now? His Excellency the President William Samoei Ruto ni amekite indo cietagwo hard decisions. Na hard decisions our loan books are not interesting. Ni ndiraugire na turana majuici na another show. Na ndauga ona ithuire tukombete 3 trillion. But can I tell you 80% of that 3 trillion ethiete kuri recurring expenditure, recurring loans. Mau me hau todo ko tutiarire kindu ta euro bond ire yari hori ndakura dollar to the shilling igire magana mau magana tatu. Let us also be practical to the side that okay, I don't need hamenya maigwa ruto but practically our economy in the economic books, the ledger books, we are at a very good place compared to where we were 3 years ago. Tatareke ngorie tu kungituika ati thiini wa muonekanire wa kimathabu bururi roiguika wi mwega ri na andu matire no hoti wa kugura ri buying power. Would that make any sense? No, what happens it may not in the okay, in a nutshell indo cietagwo macroeconomic factors. Icio nicio determinaga even prices of things. For instance, a normal basic goods are not a hassle. There's a time hunger was a revolution in Kenya. No one understand. So the practicability that we can put food on our table, not with the extra spending power yado mihuko niwe kuderete na mungirekereria William arikie nginya next ona ni mwaka uyu. This is the 4th year. Atenda karikie riu tha icio ri riu tondu andu aya marenda kwira andu uria baruga siasa. But the practicability of maundu maria mekuo tha ici ri, His Excellency the President has done a brilliant job ona gwetha nginya models of funding nginya ine tuge ta infrastructure iria cigucoka ciuke kwendia indo ta Safaricom na na riu wandu raigeria itheru he maundu very serious niti horo wa akira cio ndu ria kita macini ya jazi ya getho ewe wonire riku yukite na cio rari no tumia andu mukire mwende kana mutikende he kindu gitagwo harsh reality. Mwende kana mutiende ni ma thiri uria twinaguo as a country for every 10 shillings ciringi mugwanja ticitu ona mbere cikihutitie exchequer ticitu cikorwo cigithienja because of what? Bad loan books na overspending na overzealous infrastructure. Hindi yo mundu wa maitungi na Uhuru ngwiciria endaga kugeria kuhit legacy ire yari ya Gibaki. No economists aria marutire wira nao they did us this service. We closed this country for almost 2 years. Not this country, actually the world closed for almost 2 years they are COVID. So the over borrowing and overspending was not the right way to go. Was not the right way to go. Thank you mundu gwitoge kwatire mundu gwitoka Wanjiru. Hindi ciothe thirikari iria ciothe ciana korwo kuo ri guku ona kana kuraya hindi yothe ciathigiriria gukomba kana ona eheria gukomba hindi ciatuika ati ni ikurihia muingi igoti nene makiria ri kwi hindi muingi wana rihio igoti ringaingi bururi ukagagira ni uri waigua ungirora tha ici na ndera kwira my brother kwari ni muri Britain all first world countries taxes are more than your income. Gikwato ni twareka warie ureke tukuhe tumwire ni twakira ukiaria na twareka warie ngoda kwira uyu atiriri bururi witu ni muru as per now. History ya Kenya kuria rira Kenya yanjirie ndimiwe gutire gwakorwo he inda riritu tha ici ciana itinathie grade 10 itinathie ire ku ugiareka ugicokia orere na ni andu aruto ri ni matengeraga kuhingama we are at 98% roll out ya grade 10 na demo ciariho abothikire grade 10 abe atige kuga uguo areke tuheane riri reality hego wakwa Tiffany Wanjiko ndiramutwarire grade gukuria no koria wagite teneja wewe kumutwara tobe thirikari-ini wewe kumutwara tobe thirikari-ini ari ahota kuhota kumameza ugereka kurekeria agereka ndikiaja abotige Kawanjiru toni ndamwe hinda ari njuguna abotige Kawanjiru ndu wakehenia andu kaundu gatarame kai we utamahenia tuthikiriirie abotige mundu gwitwo gikwa ngugaga atiriri
for purposes of this conversation ithu wona twareka guthikaniria ri ithu tithikirika because we will be making a lot of noise. That's true. Ithetigwa direciria atiriri, it is only important uria turahearia ri akarikia in as much as no tukona maoni ngurani ri turi bata. Thank you. Is that okay? Thank you. Okay, tuthi na mbere. Ngugaga atiriri, bururi uyu witu wi handu horu. Bururi uyu witu wi handu horu to ciana itinathie cuku. Taru thaa ici ndaigua gikwa kierethera uhoro wa SHA. Thikũ ici ndiretwo SHA, iretwo Still in Health Facility Awareness. Yure maiyete indo ati Kenyatta arwaru mationaga irio ona kwa itanda na gutire ki woka undu ngiri mandagitari mathura mekaga atia tondu andu ani mathukirie bururi. Taru ungiuka akiuga ati turi ha mathire ri president uria wi hocio kikwarutagira wira ri niwe urehete bururi u thina riria deputy president to niwe waire mbia cia kimwarwera itiekiri uria ciagio ndu gwika cihote gwika atia kuriha mathire no tu hamwe president ucio uragutinda akigweta mwai wa Gibakiri riria ari minister wa Gibaki amubutire ni kuiya wici kugu Gibaki ni atuonetie dariri ya riri mundu uti mwihoke tukiaga kuona tu hamwe kugu thina uria twina guo turaheirwo ni William Ruto tondu William Ruto acokirie akirehe andu angi taru nuwonire ni oire Nairobi Kabauru oete Nairobi akamine jesi mundu ugwitwo William Ruto oire Nairobi eyoera na andu ake Oscar Sudi amarahura mundu ugwitwo Sakaja ni undu wa takataka twi hamwe thaa ici kwaura Nairobi hana kioro ndungimenya irima na ndunginywa sewage na mai mabura riu oya gutuninira capital city itu ya Nairobi kugu bururi u witu mathina maria mothe turona ni William Ruto ndironire akiuma hagathie kuheana North Eastern mbeca cia kindu gitagwo nyota riria kwina andu marakua ni ngaragu twagire twathurire mundu utari na umundu urerora we mwenyewe na maundu make we ni akuoya ngiri 22 hezia na citu no muruwe akugura bathi ya milioni 10 goda kurikia juge atiriri thina uria wothe bururi u witu wi naguo tiga ni ngai uraturiria mbura eno na twire ngai thengio andu ni mangiakua muno ni ngaragu to ni turakinyite handu tukona nginya gutire irio na ithu taru ithu na ugu kimende rimuru ni ithu tuhunagia bururi uriku nginya Mobatha ni harakinyite nyani igeka atia kugu thina uria twi naguo ni wa thirikari ya William Ruto na andu ake twi hamwe reke ndekie ngereka ndekie William Ruto ri niguo twitikie ni wonyaririte bururi uyu ri William Ruto ri hatire project one mwa ngirugamia ekire bururi uyu witu wa Kenya bururi uyu witu wa Kenya kiru ararehire kinene na no bia roya ni mbeca icio cia nyoka mutira thikiriria ndekie njuguna itagwo nyoka to ni raria cia ticitu ungiareka ndekie na ticitu ni cia World K no iguo ni raiga wega no Ruto roka tari cia undu uria ekite munene Kenya no munene piu Kenya no no kuhahithia andu beu njithe reke ngwire Kawanjiru kamutaro na nyumba na kiri kungi gorie nyumba ri akorire Kenya magiikaraja twari nyumba ona tio akorire Kenya magiikaraja asa twari oro mundu asa tio ukiareka ndekie akorire magiikaraja majuici akorire magiikaraja ona iri amugongo ri kwari nyumba cia ndogo nyumba ici ararehe ri ararehia andu magoti na tio magaikara ni kumenderia kabenderia nikio ndoria tiriri akorire magiikaraja ungine taru gethi ndwandikitwo huku urengwo mbia cia guikara no tigo gaikara twabe tunyitane uguo ni kugura kago ku kabangira arekire wikare kiubu kana gathunu kare urari nako ukira gugwika atia to ndakorire matugiikaraja no Kawanjiru ngoria atiriri onawe ono ndukuga ati mathina maria me bururi uyu marehetwo ni President William Ruto weri we mwene ri the last time hindi ndakuonaga wega ri ndakuonete urugamite na kiama kia William Ruto ni ndarugamite na Jubilee vera bereri itaiki ya negire ande kumenya neka ya mukimu reka sokaria kumwaja jega wedeta kumwaja udehe atiriri UDA ri wacokire kuma wa miuma niguo wamenyire president wayo ni muruwe kana wamenyire ni riria ndarugamite nayo to ndacokire ngithi Jubilee ndonire William Ruto ajendere nayo ni ya kuruma Uhuru wa Kenyatta ndai na ajenda guteithia Mount Kenya kana gututeithia athiaga banga andu hau we Kimani Chungwa wewe utatuci Matiangi wega cagua rima uyu Mamagina na Uhuru Kenya akamavanga no utukwa gwita Oscar Sudi mabangi ore makaga ya thirikari ni kiona atiriri kaidi ki mundu mukigua atia ndigetikira gubuata mundu uriku ngithie irima aya reke ndekia hau ngithie kiama kia Uhuru wa Kenyatta kia Jubilee na ngiheo kura ni andu ari muno ndimacokerie ngatho ngiuka namba cigana na andu aitu mahenetio ni Ruto na Bible no ni Ngai ni anguureiri ngiona mundu ti Bible akuite twi hamwe akuite mabuku anyitithaniti matatu ria mbere ni ria wici ria kere ni ria uragani na ria gatatu ni ria maheni amanyita ugu ni kuona tari Bible twi hamwe
ni wanyita riu ni ndona uguo ri ngai akihe ngimweherera mundu yamba aruta commentary tikehokoru muno ka ugicagi tondu mundu uria we Islam-ini ri ni matutirarega gutire mundu utari kwao but we are 58 million Kenyans the arable land in this country is less than 40%. Out of 40% ile 10% ya itonga turaikara 30% muthuri tugatindikana 30%. Kuna dignified living ni nyumba ona sira makaika utuko ne thigari no uraigeta twakionire yakire ona bacumia na ni wega mundu akauga atiriri utige kuonaga TikTok TikTok na gwetagia ya no twale mundu maturaria maundu maria meho tari haha ri tukiaria ri he mundu anjira atiriri muheshi issue ya grade 10 is a big problem. Yes. Mimi ni field officer wa rent collection. I'm telling you Muhesh, watoto wamefungiwa kwa manyumba, ukifika unaambiwa hakuna pesa ya shule. It's a big disaster we have in this government. Oni modo atoa message, kuna ni modo itowi. Oni wa Kenya kila twekire ri 2022 ri. A Kenya makihenio, magithi makirogota mbea, magikia ikombe. Good, thank you. Wanyita ici nä mbia ciothe ciarogotirwo ciäke ikombe rĩa bũrũri na Uhuru nĩ atigĩte ikombe na Uhuru nĩ atigĩte andũ atĩ mamwe mwacagũra makanina kila kĩndũ a Kenya nĩ aira atĩ nĩ ameraga ũũ mwacagũra tondũ Uhuru aikarĩte nake mĩaka 10 na ona Uhuru hau mbea yathie kehitha ũguo agacoka ikombe ikaruma ikonia yathie rona Uhuru akimena mwane mbia ici ikombe reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe wega nĩ tũbũrũri ũrĩkũ bũrũri ũyũ na maũndũ maya tũraria rĩ nĩ moria meho tũraria aliens ana Kenya maracokia message magĩkagĩrĩria tũmũthĩ President William Ruto reke ndĩkie President William Ruto rĩ akinyire handũ ugatirĩrĩ korwo he mũndũ wĩna idea ni mwone akiwa ni akinyite muisho ni mwone akiwa is open no mukwatagio ite hari akinyite riu for the first time ari oro ama for mugejera atiriri mugejera if there is a brilliant mind I know lekeire mundu gwitwo Majuice president oigire atiriri nigetha na ithuĩ tutikae kuga kiria tanoiga mundu angikorwo ena meciria mangiri ni munyite ogeni amarehe would you treat that as desperation kana ni kuhingura mwana ungikinya handu nduka-inĩ yaku wendagia maembe tondu mo metha ici no methoko ukinya uge atiriri mundu rĩu ũngĩ wĩna idea ũrĩa ingĩendia maembe maya agereguo ni wewe Kenya ni yare mukomete atiriri uthondeke kĩndũ gĩtagwo WhatsApp mũnona iembe rĩu augira no uke wonio iembe rĩrĩ ta kũrĩa gũgũtwo makueni rĩ no rĩũmie na nauga wĩra hau nĩ gũcokia muonie wĩra augia atĩrĩ mũndũ atĩ Majuice ona nĩguo ingĩtũngerera gĩkwa we nĩ onete wĩra ũrĩa arĩ naguo rĩ idea yake yarĩ ya kũraga Gen Z na kũratha andũ na kũria na nĩ nginyĩte mũico ũrĩa tanoiga tondũ ugire ũrĩa wĩna idea nĩ rĩrĩ ũguo ndakwĩra atĩ iembe rĩa Majuice rĩ nĩ wendo ũrendia na wĩkĩraga biribiri harĩa ũgatinia ũrĩa twatinagĩrio twĩ ciana nĩma no hena mũndũ weka iembe rĩu value addition you cannot be gũtirĩ mũndũ wĩna monopoly of thinking and this country has very many professors and they everybody ukiona president urakinya ageka kaundu ta kau ni mundu wendete ruriri na mundu wendete bururi wake tondu ari rekejera gikwato na kene andu itarapu uguo raiga ati Kenya no ina andu athomu ri rutugire niwe muthomu biu nĩguo erire andũ augire nĩwe mũthomu koguo rĩ ema president baria banarũgama nowe mũthomu gũtirĩ gũtirĩ mũndũ wa gĩta economist ya kerere rũgĩte mbotane wĩra wake nĩ wa gĩthaka angĩtuĩkĩte forest nyitane nĩguo nĩ mũndũ ũrĩa mũkĩreria nĩwe president ũrĩa iritire mũndũ president muthomu gukira kugia kindu gitagwo PhD mureke njirage kawanjiru atiri
thukuru ri ti uria muheragwo ati we uthomete ati agriculture ugathoma kiria they are billionaires and they are professors in every field Guthomera ona Utona kirwa kura ayo ngemoria kindu kia mbere ri ndauga atiriri gikwa botige hanini ndauga atiriri tondu ndona nituraga kuiguana ohoro wigie ithu yange gukira mwa gicokia ri ngugaga uria twahe ri acio ange tukahoria microphone ciao is that no no anyita koguo mundu uguthie uguo ukagira koza uria ndaigua Kawanjiru auga ati akathomeire botany koguo renda kunjira andu aria mathiete university na ni athomo kumukira athire gwika botany no mabufundithie kaundu ri akoigo kana ni ndahiria nyitage kihiri riu turahe maundu mamwe Kawanjiru gitu ri let us first respect kindu gigwitwo mathomo na nikio onaga tuthiana na diversification ona hena ingi cietagwa marine science ona we ndumi no gikinya ugu America muthe koinirio mundu aheago ni mbeca ta cia ngoma no anyite mbeca nyingi let us first accept we have never had a PhD a doctorate as a president we have had presidents who have done first second degrees masters and everything but truth tukadira na fact he's learned. Then on top of that, we have a professor in law who is the deputy president. Like toka ba ti modu asa gona ni ugati modhomo. Modu asa gona how amathomo ri. Ni mutikada. Mutika kundara. No ri uthaici ri. Ha mathomo ri niguo andu metagwo learned fellows deal. We are open to other minds because we are not we know like I said nobody has kana mudu ina monopoly ya meciria mathomo ma president William Ruto na professor Kindiki ona maigiha ni ona ta mateithĩtie bũrũri ona no moka makorwo magĩteithia tondu wa rĩrĩ ona ongerora ũrĩa tũradeal na issues rĩ tabotige ona ũrĩa tũradeal na issues ona ũrĩa maradeal na issues the sobriety in government the synergy rĩu thaa ici even in the working ona gĩkeno kĩrĩa kĩna andũ a thirikari-inĩ from PSS to everybody todo thaisi ni turabire turahewa ndwere mara like minds so if things are able to move systematically no hediria turare na my brother murigathe ni kutu ni guthukia muno ri nona mundu tondu ni athoma horo atutambi mundu ucio niki ararora ona Kenya ta mangihota kumbuka mathie Singapore nwanyita atonete akona atiriri tuhara tutambi thwe ati no tuhote kumbuka tuthie Singapore kenda gugu ni rwariri tondu andu ani matuinagira mundu ni athomete no warora correlation ya mundu uthomete na maundu uriekaga matirorania tondu mundu uthomete ri ubati ukana police uko police no ni atirika ginya mwisho ajie na hasra fund yathire ku ungimurio muthi uri andu atiriri what happened to the hasra fund bũrũri wa Kenya wateire makiria bilioni 50 no makiria bilioni 50 ate bia cianeanirwo uguo cikineanukira handu bũrũri wa Kenya ugitema kiria bilioni 50 na cionekaga kuria ciathire abotige mundu gwitwo Majuice mbeca iria ciaragio horo wa iria ciorire ri ni ciringi bilioni 8 out of the 50 thikiriria gwire andu amaugire atiriri makiuga atiriri matire kiria na audit nona hasra fund ni kirego agima kwa 12 billion ngauga 30 ngauga 50 rimwe rigwa ni igana tondu ara matiari na riri structure ya has thaicio ngirwa atiriri kiti yothe ri Majuice ri nigetha tondu andu ara maratuthikiriria na no moetu maundu tu kiti yothe ri ya ina ciringi bilioni 50 ya hasra bilioni 50 now 8 billion stigetuika accounted for thikiriria riu nguhe rugano urenda rugaciorire ni ndauga ciorire atiriri tiga riu ici 8 billion ciorire tiga riu 8 billion ici ciorire no anyita tiga 8 billion ici ciorire turauga atiriri nginya ici 40 maneirwo nduri aria moire ri andu matiarihaga right no anyita andu matiarihire kogo turari horo wa billion ta 50 stamenyeka uria ciekire tondu ai kuna ngiri iri na ndunari hari na rwamyo uria ciekari biyo ntakura ciora nima biyo icio ni cigihotekire kurehera ciana citu hasra fund igithio uguo hasra fund igithira no anyita ugira project ciothe Ruto athia kahuti uguo ciothe no guthira ithiraga ni tondu ari number 1 tukiari horo 8 billion ni ciaga kuonekana citina nayo mundu ri 8 billion ti ciringi igiri ni mbeca nyingi muno he bururi na turari horo 8 billion cia hasra fund ciario haha haria ni twari horo wa SHA horo wa 11 billion ni ciora haha auditor general ni oka thikiriria reke ndekie haria auditor general
gathungu ni oka auga atiriri hena account nyingi muno he bia e-citizen ciragucia bia citu nwanyita ucio ni auditor general ekatia auga uguo nwanyita ni tukoria atiriri tizirigo tondu auditor general ri ne fati ukokuria atiriri auditor general no fati kumenyaga atiriri bia cia bururi ri cirathia atia these are independent offices auditor general na control of budget nwanyita ajuka tu auditor general ke haha uga atiriri guku ni ndaga ciringi 1,000 icio ni kuraciora tondu because it cannot be accounted for wakora atiri thirikari no tindiri na wigiririku ugacoka riu andu tagi kwari ukigwa kiaria haha ri no nginya ni arimo kwaria ni kunora ni maguta tondu andu mabati kumenya uri mundu uraigana ararimo kwaria ni maguta tondu ndo ni wale andu itu atiriri atio no kama mareka atia ni kama marakama no ri reke ndekie wanyita mundu uyu ri no kama marakama no iria marakama ri nitirakinyira ki nitirakinyira andu itu wanyita riu makiari ugo andu itu makoro makigwa ruo twandira igwa ruo tondro no ule mundu uigana akiremo kwaria haha agicoka akira ndiriri ati bururi ni mwe tukaigwa kinyitu tugiturwo wanyita tatungiuma show tubatigire amakero bururi ni mwega tuone marakiuga bururi ni mwega naki wanyita undu ucio ni uratutisha tukarigwa atiriri kai bururi tukaumirira ku utindo gitwira president ni muthomu agao ni muthomu ndureke andu mone mihuko-ini yao maigwa atiriri bia ni ciaingira a contractor ni maheo bia na maundu maingi ni rekene ndera gukahe bundu ona gwenda kwamba gucokia kaundu kuongerera kaundu kega muno goka tondu uhoro uyu wa Hasura Fund murauga wega ciarĩ bilioni cigana bilioni 50 mwena ni hamwe na account ati ciarĩ bilioni 50 citiarutirwo ni andu reke ndekie gikwa kareka ndekie mutiri na handu mungiruta riri hati handu mungiruta wira ati mbeca ici ciarĩ bilioni 50 tondu twe thirikari ino ya Ruto agiuka na Hasura Fund ri kwari na Uwezo Fund kwari na Youth Fund ciathire Women Fund ciathire ku abothikereria itire kuo ni kuruti marutire tondu andu amatire kindu kimwe matire transparency na ndungihota kuma account na nikio moka na mbeca iriku na mbeca ici uguo aigua ati gikwa kiuga makorire ati gutari mbeca Uhuru akiuma gite-ini gikwa moya thirikari othe marokire gukona ngari njeru na bodyguard na mundu ngari igire taru gikwa giuka guku oka na ngari na bodyguard no ati mundu structure-ini no ni mundu Ruto ethete wa kumuiga haria taru uguo aigua my brother akiuga ati gikwa ni ndamaka ni kuona gikwa na arutite nga tondu riria tuaine nake ona ginya muvuto ndwekaga atia riu ngaiga ati gikwa marite thirikari na maiga no gukama marakama no menye nguku marire raria ng'ombe indoraga ni kunyua thakame kariku o manyuite mu Kenya uri uranoga akanoga no mu Kenya ndari na aja wakeri bururi u witu kira kiratuma tuge tutire na bururi gutha ici kungigia disaster tutikura tungiruta mbeca twi hamwe tondu andu aya ri maraiga atiriri gwibanga maiga president ucio niwe muthomu muno niguo na tutirarega guthoma gwake no he guthoma na hakiri cia kuheo ni Ngai na ugi Ruto ni muthomu araiga ginya mena professor ni ati amateithitie a Kenya akono kuogomia kihoto na mena professor wa watho na no kuogomia mogomagia ena professor wa watho na muhuri wa Anthony General wa Toru State House ni kuorutagira wira twi hamwe mena professor rekendekie njuguna ungirareka ngarikia ni urathi ukae gikwarira ngagutua ni getha ngakuria tugathie wega ndoiga atiriri that is right ndoiga atiriri muhuri wa Attorney General uhuragira State House no urauga ona Anthony General uria wari ho wetagwo Muturi Muturi ari Anthony General former Anthony General Justin Muturi good no anyita mehuri athire ku abothikererie twe hamwe ucio ungirwo ni ungikora riri ungirwo ni nguo niguo kuria crocodile ni gukuera akua wagiru ni gwitikia tondu nicio cikaraga ki mai-ini Muturi maikaraga na uyu rigatho wagacagu akwira nyamu ciahuragirwo ku koguo ri tumenye ucio ti professor wa watho aja ucio igitwo hau ceremonio uria thanage iki William Ruto twe hamwe ndendikirie kikwa kiugo kia muico gikwa Ngai mukiariria andu mutige gutahikira raia ati ukiuga mwana aku ni athire cukuru tondu we thaa ici ugitio ngirigana ni ukuona thaa ici thaisi twaria nawe he mundu urahothithirio
Limuru mwana athie cukuru na marorete miditamu tondu mwana ucio ni ahetukire no ndari mbia no wagikwa ni aguthi tondu gikwa ri okira rucini ri ni athie kwibiria muruto ri kana etha Moses Kuria ri ni akuneo ngiri ciake 200 kana ngiri 500 twi hamwe abathikiririe twi hamwe ekendikie riu weri athie gwi kidikire taru matinda na kidiki akuneo ngiri 100 no aria matigwo kuu ri matigwo makiheo bozo na mucere ire itarahia no we kuinuka na nyama na thomithi mwana no aria ri taru thaici bazare wona ekeheano atia Kenya eno thaici cukuru gikwanda kana ere andu ati ciana ni ithiete cukuru atige gutahikira a Kenya mani guturwo maraturwo na aciari marakua ni uronire mundu agikua haha kwa kurihwo biru ni county government arakua ni depression ni matie gutahikira andu amena mbia no ithu tutire kindu ni guteceka turatweceka ithu ni guteceka turateceka ukawega muno ni kuheri batu ino oneho ni mari batu ho baini oga nginya riu turakiria ngari twikire atia no taturia atiriri mbere ndaya ona kamuiru acoketie niguo wokana rangiri na ngari igiri aca tiari no mapepe ni mapepe ni jethi yakwa ari tukorwo ndakora atiri nugu no cio different ona rucio ndamakora taru ni ndenda gucoka hari uguo muruga nga economy anga guria gwathire ati William ni araia. Do you know Uhuru's 5 years, last 5 years 5 trillion cannot be accounted for. Trillion 5 trillion kulingana na mathafu mao ona kaundu ka very simple ka very minute one no are main hende majuici ri ndahutikaga tondu no are main asa ndori atiriri riu reke heane a very good example haria majuici ndio ndahutika majuici ndio na tigo gwa ruga ati ndirangata majuici ona ni aruraga athia na BMW rozi acoka na Mercedes BBI kwa majuici ndio majuici ndoge ake muhutirie muthuri mena fauli na haria wanjoroge babu taga mam ni uri indo cingi akiroga wa HSC makinegero HSC no na kiroga witu kuroga mabembe-ini ni anegerio HSC ni kwaririria ciaro ati murathani akena. That was how minute or petty this country had become. It is good nima tugakia college na my brother ni aka maundu mega no anyita no tutige itheru ria kuga atiriri kuheaga andu stories ngano cia marimu dikira kwaria uru in one way no tariu ucokia gutwara mwana cukuru it was not an easy hurdle. It has never been na ici ticio ciana cia mbere cia twaro kana cia gutwaro na gutiri hindi twakoro na 100% transition na hindi ya Uhuru kana na hindi ya Kibaki o mundu akona mathina make peculiar no otaihu mwana gukinya ni aguthii haria cukuru unless maundu ni mahingicikite ri ndiko emergency muciari na aciari ingi oge aria Ngai arathimite na aria ona amwe atarathimite na nyingi ri nonaga mutumia akiga ngiri yake mwakauga gaka karimo-ini ici ndikahutie ici ni mwana ni ararikia form 4 kana class 8 hindi yo eka riu ni turathire grade. In fact ithui for the first time Ngai ni atuheire kanya ga kwamba kurira riri mwaka umwe ni ndateithikire reke ngwira hera kamwaka kumwe ga kuri high school tondu ni high school ni ma mundu wakwa ni mati ndi raithi tondu utari wa kufirio mukufirio cio bado to kawaida right no ni Ngai witu ni atuheire kamwaka kamwe aka ka 9 twaruga twagira naini hau na andu ri andu hau andu mangibangire no ndirauga the government is 100%. It has never been na ndire yakorwo no ni wega tukaragia facts besa sikuo basari sikuo mundu kwaga gutwara mwana ri ni choice at some point ni thia igatuika choice tondu ariri when you have access to information niyo kuiraga niyo tumaga mundu atige kuiga mwana nyumba athie heshifu huyu mtoto mimi sina pesa na ndangihorwo na ndangihorwo na gutire mundu tuiguite wigatito utwara mwana cukuru nginya aria marathiaga na box ika ndu mareruo nginya ona mangia guthie na uniform utire mundu ramoria ni gudo ria tiriri no directive ya president ri ni tawatho nikiokaga nginya executive orders riu gikwa inyo thiini wa mwiciriria waku we mwene ri do you assume ati muciari no ime mucie na mwana wina nguo ta ici cina muthuri uyu mathie nake amutige thukuru
It happens. Can I correct you? Na it has not only now. Ona stories itwara cio ona nyomo kimemereki. Ona titha ici ti mwako uyu kana last year kana. Ti mundu wa mbere gutwara. If you are genuinely wanting that child to go to that school, no he gutwara. Na ni ndionete mundu muingate. You would have been telling me hena andu igana maraigatirwo alliance asa reka tugakorwo twi practical ndegeri ndakora tiriri ona ndege ngithiaga nayo ri majuice ni urathiaga nayo uria mundu utarathimitwo ni uyu na ni ngucia hindi ya gacegua ri twithirate tu ri tukoraga ndi agekuhiriria karwigi no wega tugakiuga atiriri ndike tuti mundu wake ura ruthi ri ndege ndi ndaciarirwo gacie thina uria nyonete ri ndingithii handu nane tondu nani ni njui thina ndiarirwo kundu kwina thina no nitutige kuhenania atiriri ati nitukinyete handu ati we are in a crisis for grade 10. That is a lie. In fact, the government yabire kuneana 44 billion 44 billion in the start of the year. Daigure mundu twari nake ha agitwira ngaciari cianka last year kage the capitation we did for this year we paid almost half of the annual capitation for this year. Not at the backlogs. Turacoka mbeca ici ingi turariha printers. Actually printers niyo mena thina tha ici as we speak. They have money, they mena mbeca no matire mara deliver kire mekite kwanza mafuku ma grade 10 which I am a parent na tondu gikwa riu hau ni uri tucokeria thutha mutheri tondu ni tuguthie he mundu gwitwa majuice no ni atiriri tondu ni mukire thiini ni murakiona printers kwina mathina mao na gatagate gato maundu tungi ona nginyagia mbeca iria printers marihagwo no mbeca nyingi mwagaga kwendekithia niki mugacabithia kuria gatheti cia bururi icabithagirio na gwikaga atiriri tondu wa diversification ri na ningi kweheria monopoly of structures na ningi tugacoka tukandika ngikira monopoly na mu cut cost ri na yo gwikira monopoly does not necessarily mean you're cutting costs. Putting a monopoly not akuga Kenya Power. Kenya Power will never be cheap in this country. Kana acabithia cio ni makiri acabithia ni private entities ni andu a biashara ni your brother ni my brother kana your brother they are private entities no ti government printers ate marage print mafuku maya ni andu contracted magathie ukoya tenda o ta mundu uri ungi no ugagifa na wina capacity yo riu hena umudiro ni auga nginya weather is an issue anga dinamenya kana ni gukiumia maratathi dinamenya no but something I saw o ngenda-ini no riu ona cigituikaga ri gutire mundu ugakura atiriri riu uri arenda kwaria horo wa kambuni riu angiaria cia kambuni no ndimure hene mwe ya neti yari kuturinga bilioni 3 KEMSA yari ya muru wa rigathi kugura tuthie kahora ikinya thengiu mundu gwito Jimmy Gikwa ni ureka wega muno ni tondu haura no wagera handu hega atiri mundu gwito majuice ndirigua kuringana toni iria muraria mwena muthuri uyu gwito Kawanjiru muraria na toni ya kwenda kuingata thirikari iria irathana mwenda gukamingata naki reke gwire kindu kimwe ona ni gwenda wambe ucokerie Gikwa second team we auge tupore ni aciari kwi aciari aria auga imagine muciari akira aciari atiriri ati ni choice kwa gutwara mwana cukuru no bia undu ucio auga ndethithi muku no he muciari tha ici ararira maithori mago aigite ati mwana wake kurahenirwo directive choice kurahenirwo ekende kindu aria kwina directive kende mweherie mwena mundu gwitwa Kawanjiru ngugucokagiria ndagiko iyo ucokia tondu ni augire muthikiriria ni arathikiriria na niguo akiuga atiriri ati he ciana cia cukuru na ringi ni choice ya aciari ndakura gutire muciari bururi uyu wa Kenya make a choice mwana wake aiguthoma andu aya kunana kuria mananite ndaiguire nginya MP ungi akimera ha Muranga ati bocio murauga ati citirahia waiguo kuhe ciana uguo ucihethe ati ciana icio cina magego mahana mangi no makarie ndakwira andu akunana kuria marana na uria mararia ni ndie ndakinya handu ngariguo angandu no maiye bururi andu magie bia na mahane ni manana ati hatiri undu ngimera tondu augo ni ndamaka ndarigwo Gikwa uraugire no watwara mwana cukuru ko tangiko natha ya aciari aya marandika message ici marauga ni maremetwo gutwara ciana cukuru ndoke ngwire atiriri
tithu turaingata thirikari no tweika yakinyite haru nginya 2024 bururi ukarurungana ciana nini nginya Eldoret kwao nona kwa Eldoret Oscar Sudi kirafu kia Oscar Sudi no ndrari horo gitagwo Timba kia hurwo na mahigania anake akwao gigithira ni undu wa kunana tondu hindi yo ri ni hindi ya president ri athia na ndege ya milioni magana me ika thiini acoka aumari agoka kwira andu atiriri ati nguhetwo ni murata he hindi nginya Oscar Sudi athiaga akanjia gutarithia andu milioni imwe ati milioni moja andu magitaraga handu milioni 2 3 nginya cigakinya gibau bururi akiheana bururi ugikinya handu andu makirakara ciana ciakwira bara ni kurakara ciarigo ungihota ate guikara ta muthamaki ati were ta nguru ndiwe na cio waikara ta ngai na andu angi guku bara nginya wira matiri ciana cia andu cirorwo na maratathi cigetha bithi turari na inyue haha kurakinyite handu mwana wa muthini ma na ndenda kuigwa aciari tu makiguaga ati muciari akorwo mwana waku ni arikia university eka medicine eka nursing eka teaching mwana wa muthini wira ndakona tondu thirikari ya Ruto na ni wira we nama no onanie marane MPs no nekedekie na maundu mani mama tondu no tumarute marane MPs reke tio horo miaga no na katwari horo ake katagere kadekie no katagere edia reka arekie no nerandis disturb tondu areka turekie no nyita riu ri turaina inyu haha kurakinyite handu atiriri ati MP mararora na marua makuhe andu wira wa arimuki na maraheaga ri andu ao mundu urenda arathiokero atiriri atwira warimu ri ndurandikithanio urandikithirio riri akorwo ni waina na MP fulani akorwo na singire ni waina MP fulani ukoria atiriri waikara oguo ri thikerere kendekie waikara oguo ri ciana cia theni ri cigathie ku tondu bururi wa Kenya kwaria marandu ni moguo ndirauga nima nginya ciana ici githi kuragwo ciana citiakuire ni kwenda ciana ciakuire ni haria bururi wakinyite yetagwo opulence itonai yani kuonagia nginuna nginya ndege-ini mahuragirwo agikwa tondu ndege ĩrĩa mahurithwo mbica ri gikwariho ona no rute mahuragirwo mbica ndege-ini makiria chips makiria andu makirigwa atiriri kai bururi tureka atia aikorwo andu angi guku ni marararira ri ani aiko marora na ndege ri kai bia ici ri kai ciiko ithu taraciona let me tell you na ngukwira ma tondu umuthi uturaria ri kanitha wa Gathoreki ni marutite statement na tithabari imwe mabathothe Gathoreki makanyitana PCA ne rutite ndomereri he muhunjia bishop Githumo ndoni muone video ya viral all empowerment my foot oh nionire wega arakarite akoria kwanza oragia jaruo ciao ni ndu mura support ni thirikari ni ko mura support no cio ni bishop akioria atiriri agikorwo andu aria marutite wira ri aikondo marutite wira ri bia ciao matiraneyo ri agikorwo arimu ni bia maratinio ri agikorwo anake batire wira ri muracoka mutuire uhoro wa empowerment ri nginya akirakara akirigariro ethini wa roho akirigariro pulpit-ini ekuthomaga John 3 uhoro wa matuini akioria empowerment my food na hiyo soprano kwanza arikirio guo na hiyo soprano munongea kuhusu to ni kurakara rakai to ngegwire ngidikie kire kiratuma hujia marakareri utiri andu mamenyaga thina wa bururi ta hujia to riria mwana tarathie cukuru ri athia akoria atiriri kiumia kairitu gaka gakuri ndaigwe ni karahetukite wega muno na ni kairitu kogi nyina wa ng'ani niki ateithia cukuru mucire kamira atiriri pastor ndeithia kuhoya muthuru wako kuria marari wira ri kambuni yo ni raumire irathire Tanzania utire kundu kambuni cia hama Kenya ta bururi wa Kenya kuma Rutoya tondu either muhe hongo kana mambo ndi matatu akwambatie kana gucokia kwanyu atiriri mundu gwito ngukuritie atiriri na ndina igua tatwa rikaria hau ni kurakara ni ure kwaritie reke ngucokeria jera yes ndio gucokerie Kenya beguria atiriri mundu gwito majuice thirikari ino uguo muramĩkũmithia na uria muguteta ni undu wayo muraigwika ta andu mekwenda kumĩingata tithu ni Kenya mutikiri ho ni ithu Akenya othe yes Akenya othe ona gikwa aya ona Akenya no kumĩingata yes ayori atiriri mutanyite kumĩingata naki nona tari ndo maranyita acha gwena kure imwe na ndine imwe nona guo ndo maranyitana tari no sifuna ni arokire na maundu mareka gitengera ahura na tia gas moraga mundu tondu riu kira mareka ri andu maumira the ri mauga no tukuingata Ruto ri marathi makoraga mundu
nwanyita niguo andu angĩ meke atia metigire hatiri handu taru Gachagua athi kanitha wa kuria uthaya ri akiwa thirikari no muhaka inuke ri menda kuragira andu kanitha wonaga twana tunini tukirira gutari twakinya hau gutari twakinya handu ati andu marahurwo kanitha-ini makahurwo kanitha-ini ati Gachagua ndonire akiura aoragira migunda-ini twana twariragira kanitha-ini juzi Sifuna marathire ha kiria he mundu reto Ayomo nona Ayomo mwana kyocio arorageirwo ki reke nguri mwana kyocio arorageirwo ki thakame muraita yake andu kuga tutire nda thirikari ino ri mwana kyocio ri to ni guthikwo ri mwamuria ki mwamuragira ki tondu gande kwenda thirikari ya Ruto nwanyita andu ni marathie Kakamega juzi tukagira Ruto atia andu Kakamega ni manyitanite andu agithiri manyitanite andu Ikambeni ni manyitanite Mount Kenya nona Mount Kenya Ruto ginya 10% mama ndakona ndakwira ndakona nona ndakona nwanyita andu acio the manyitanite ri bururi wa Kenya ri gutire mundu kainga tutoria moyengeti ona makiria moi ukira Ruto na ni bururi wothe uranyitana uti mundu ugire moi ni mwega nenyo murauga ni undu wa Ruto nenyo murauga ni undu wa Ruto nwathikiriria kuko kire turauga ri twira Kenya atiriri aria mangihota kuhoya mahoere bururi no utiruga ati mahoye marute Ruto to Ruto athia guthuru akauma mahoere bururi ati ngomeno andu amenao ya guita thakame ati andu mathi kuga Ruto must go no muhaka morage mundu kwanza tukumithie mapasta manyitane tukumithie ngomeriku ngomeyo tondu riri urari guthakame no muratwara ku niguo muragiria nake kai mutaiguaga athithi maroire mwanake kuria Githumo nwanyita maramurehe thiini njera mwanake ucio ahurwo baba atuire ahurite mahiga kware miaka 20 na hatire mwana ungi athomithitie no ucio mahiga kuhura kware miaka 20 mama mwana waku riria oyo atue TSC ajia wira mama amuragira mwana ino ni thirikari kiuria kiega atiririka Wanjiru ndaigua onawe torauga ati ni murenda kuingata thirikari ino irathana niguo na tondu mukwenda kuingata thirikari ino irathana ri riboti ya muthia ya IBC igie wandikithia waikia wa kura yarekereirio tariki 31 Oktoba na yoigaga atiriri as of hindi yo ri andu 90 na angi 20 iyo mwe 20 90 na angi 20 no meyandikithitie taiki ya kura niki kiragiria less than 100,000 niki kiramugiria inyui mbeu njithi ino iraigata thirikari mweyandikithie taiki ya kura ona teheria ati andu aria mayandikithirie nuona aria mathurire William Ruto Ruto athurwo na kura cigana 7.k milioni 7 na ngiri 200 milioni 5 ni ciambite igathie na gikwa kare kandikie andu a murima othe ni maugite ni marikanitie na William Ruto makamwithamba na makamwiaura gikwa kire wa murima abo thikiririe gikwa ti wa thikiriria o kundu guothe ri gutiaga thura kwitigaraga ciingira irima riu gikwa ni ri atigarite kiurura ri iguru na no iguka na gikwa reke ndikie reke gikwa reke ndikie thia mwe hindarie areke ndi mwe fact William Ruto ri ni murege ni andu twi hamwe thikiriria Kenya gukoragwo na andu 22 aikia kura niguo milioni 22 milioni 22 ri Raila athurirwo na 6.k 9 andu aria matathuranire nia milioni ota 10 magire guthurana ni kwaga wihokeku wa William Ruto na wa Raila Odinga twi hamwe na andu acio nio silent aria mambite gukira makamba makauga William Ruto must go twi hamwe thikiriria ni atia kurehe horo wa tu turari horo wa tha ici riria andu maimirite street ri na gikwaga twehinda andu wa William Ruto wathie kumahe horo wa ma ni magurukaga na tutikumutwira kumwira mbia horere tuge atiriri andu aria maugite milioni 5 cia Mount Kenya wambe umenya ni ithiete atigitwo na gikwa to gikwa ni aria thirikari iriku ni aconaga munyu kundu kuriku na andu aya angi kunda gutume ni atu ni tuingi twi hamwe na ati ni aria matakona ite wakeri William Ruto ni akainuka ni uri haria twarite bururi witu nduri wathi ringi andu a pay slip Kenya ino no mukayo twi hamwe kuguo gikwa menye wetu menye hatiri kindu arengagwo ni igoti gikwa yacia keigana kwa igana hatiri kindu arengagwo twi hamwe aheo wira twara jeci na hau hatiri kindu akagatia ndarengagwo kindu twi hamwe nowe Mukenya uyu ngi ni areka atia ni ararengwo gikwa tha ici angenda kugura ngari akuhuthira BS yo mwarerwo ngari tariki na igoti kuguo ri abe atige kuna norukira andu wakeri reke ngwire Ruto araugire ciana citu ithie cukuru itari uniform ngurie kiuria ni mbiri kwa ni anite capitation na ni mari ire cia cukuru thikiriria gikwati mubunge atie gutuhe anja weti mubunge weti minister abo thikiriria na agatuhe ihinda twarie muria twe ihinda atiri ni atuhe ihinda
aza Ruto ne tumenyete atiriri Ruto ne tumenyete ni wa kutenga na kusema no ndakoragwo agika atia akineana kugu gikwari etikire atiriri ciana citu ni iraherithika na ndamwira tondu we araria na giciko amenye muri wa moko ni agekaga atia ni aheaga reke ngurikirio undu ungi Ruto agacoka inukio ni ngamuonie kuri yakwa ndigũkũhenia yakwa ni aguka muinukia na andu ingi urathie kundu kamba ukorio atiriri wi mwena uriku twi hamwe wi mwena wa tutam kana antam makaiga niki onao ni marokire Nairobi ha marainirwo Kasongo bye kugo ni metikire atiriri ground ni shift twi hamwe marokire Nairobi marainirwo bye wakeri na wira gikwa horere hatire siasa atingi magika nene ni imaremete na atige kwihura abothikiririe ni turikie hau ni uria mekire mbere no thinambire mahuthirie no korwo uria othe mekire atia mekire reke ngwire undu ungi ugatuma William Ruto inuke William Ruto ararutire Kenya itu that aramitwara tua zero bururi witu wageirwo gitio ni thĩ ici ingĩ ni uronire William Ruto akioya Besigye Kenya akamuneana mundu ucio okite kwihitha guku ni kuo safe ni uronire William Ruto thirikari yake transport machi amare no we ni eterere tukire ni araria muno Kenya no ri ni uronire William Ruto akihucicwo na gucapura indo cia bara South Sudan twi hamwe ni uronire Kenya no Ruto arenda kuhingura boda ya Kenya na Somalia na turatuhuragwo twi hamwe niki tondu Ruto ndari na bata na mu Kenya twathurire buruka uri urenda gwetha mbeca na atonge na ne ugiria gukinyira family iria ndogu Ruto ni akainuka na akainuka rucini tene na reke ngwire na atige andu matige kwenderia ugu ati ni akaiya kura gutire kura akaiya tondu yake niyo ona ya gikwa ndakaheo gikwa ndamuheni tondu ni kuri araria kuo twi hamwe gikwa gacoka na hau igite andu itu ni ahinyiriru na ni ngenda guikara nao we reke ndikie tiga ku ni uranenga ukatuhe ndeka nini ukahe gikwa nyingi ndikiwe niki reke ngwire undu thikiriria undu ungi ugatuma William Ruto ni ahoire bururi witu undu mu ati mbunge ameikirie muhuko ma minister maikiri mihuko Ruto niwe urutaga maundu mothe niwe chairman niwe treasurer na niwe secretary wa bururi uriku wa bururi uyu wa keri Ruto ni akuire Kenya tandu akigu muno na Kenya aya aguku ni mohigite ati waikara akamahenia kuguo ni kuonania William Ruto ona tiga ithue andu othe ni mokite William Ruto akainuka ni kindu kimwe kwina united opposition na kwina leader mwananchi thikiriria ni ikanyitana na nikio urona William Ruto aretigira meka mucamanio twathire munene witu wa DCP rigathe wa Gachagua thie kanitha ri uyu araiga ni kwihura twehurire ni ithu no tungiruta ku ngari cia borithi ciumite buruburu ciimite guku Nairobi tungiruta kumicinga ya AK47 tungiruta thikiririe ni atiga gutwira mwiri akirage twi hamwe ori agatwira atiriri tungiruta kukani cia kuhura ningi ithuiri abo thikiririe iria gikwa ni woneagwo icio ni tui ona ni woheagwo wira wa riri andu acio theri akamabanga thiei tondu ni wohuthagirwo ni woheagwo ni head wa andu ariku wakeri gikwa wakwiri ati wa gubanga jezi ya ukagutuhura na ekahurwo gikwa twira ati nginya ciana iria matumite na guku gatundu ri cia hurukani athire gucirora thibitari tondu niwe wacirihaga na ngari cia Manchester na ciumite kwa thika kwirage uguo twi hamwe haya gikwa yuri acokia kwire atiriri maiga ni twehurire no history ini ya thino uri wahurira andu kanitha na kamacina tigo William Ruto gutire mugikuyu wakinya handu hariku kuguo matuhurire ira turokire ha Nairobi kuingira ti room agatuma thigari cikie ki tia gasi matura maigana ithu twaikiirie wakeri Kenya no ni tutire tuona utongoria toria wikuo ni wonia Kipchumba Murkomen agiuka TV ni live akaiga ena musibi wa milioni 1 o riri uramenya he mundu tari wona milioni 1 twi hamwe uma hau agoka akaiga kiratu ni kia milioni cigana nawe mundu rathie maguru matheri kuguo tutire tuona munano uriko toria tuonete na thirikari ya William Ruto twi hamwe na gikwa kiari horo wa nguni amenyage we ni kingi ne erore muno tondu ni agabatara mu Kenya William Ruto ni akainuka taru ure matura gikwa ni kingi wake gikwa ni kingi wa gutuhura niwo tumagwo taru Moses Kuria ri ni murata wake atoire munene wake ona ndakakuheni ni mari mahitania iyo itagwo kakara ya Nairobi matiri mahitania twi hamwe gikwa hau aginyite ni Moses Kuria ri agire kumukinyia ari iguru William ni mogi mukinyia reke ngwire amenyete riri
ciana iria ciahũrirwo gatundu nĩ raia acitumĩte athiĩ ahoe Ngai ciana icio thakame ĩyo nĩ ĩkamũrĩrĩra nĩ ĩkarĩra gĩkwa tondũ nĩwe wamarĩhaga. Wa kerĩ arĩa matũmĩtwo matũhũre mũru-rĩ to gĩkwa rĩ oho-rĩ ahoe Ngai tondũ marĩ mathiko twarĩ mathiko ma mũkũrinũ na mwana wa mũthĩni marega gũthũkia mathiko maitonga nĩkĩ marega gũthũkia kanitha cia itonga moke mathũkie nĩkĩ mathũkagia kũrĩa maramenya mwana inchi maramwenderia guo ndakanaikie kura atiriri mundu gwitwo gikwa gari ndaigua horo hau no aneneha anenehia o kuthaka kara rero moka auma na script ya kuma kuya kwa chairman wa DCP tago Rigathi wa Gachagua and crew na ngwire utiri mundu watumanite gatundu na reburu icio ciothe uyu arathitangirwo terrorism mena Wanjiku wa thega kaire tu nyende turutite wira na turutite wira na kona kuria gwa kuria twaruta wira kuria kwa Moses Kuria aya uyu no arutite jethi ya rugongo na kawagiruta andu njuja ungithio na report uyu kurogotwo ndiari thiri acha ni abangite ni mathire no riu wao mathire gucina ta igoti riu no mya maundu mamwe ni mundu ne kodoro wacina igoti rucio tu andu makohagirwo kana ukonera justice ku o justice ri arauga ni araumo ni athite gucina kituo kiria kiambe tondu mathire kuria Kikuyu maundu maya tukotu privy ni mano ugererie munene wa jethi agaki itukaga siasa ya riri ona ungiona tugitengeria Rigathi tumutengeragia rimwe na rimwe ni kuririkana maundu maria atwikire tondu mundu ucio ni atwikire onyamu muingi muno aingira haria na ni ndaneka press conference ani gwiraga majuice ngimura Rigathi wa Gachagua mutumia wa rwari akiria wa Kiambu ni ari wa Murang'a ni ari wa Nyandarua ni ari no hindi Rigathi ndahutika ndi augire oro ringi ndauga haha Rigathi agiukirwo guo anganganaga yani okagira ahanite ayatola ni tanga kanini mundu ucio power igirite mutuine kangi kaundu kangi mundu ucio wao baduri ni mundu entrepreneur Rigathi gutiri nda na ni ndiraiguira anake uyu nafanya mambo reke no nani ne ribato wahura na thirikari na no moka nguhutie kidogo muno ucio no anyita na reke ndimwire ni ndiraiguira anake aitu ambe ujethi ruo ruingi muno na nikio ndiruo nginya na Uhuru wa Kenyatta tondu ati mundu uria monire ungithio manyitire ne Rigathi wa Gachagua thina uria menaguo woi uria oida yake na eraga andu maciare ciana nyingi nena igire muthuri ule mtu ani munafik na ti mundu mwega na ndiramahwera tondu no me before 2027 ngai no amahutie ngoro ona kaba mangai makarurunganira kwa muru wangina makendigenie kwa ruto nie ngurugama tukang'ethanira nao no meherere mundu ucio kindu kingi niguge tukwariti horo wa cukuru directive ni heane ni thirikari ni the president of the Republic of Kenya ati mwana we ugikorwo nake sifo wa hanyu agirwo kwa mucie tari wira kogo ndauga ni choice todo there is a directive given by the government of the Republic of Kenya today. Is it the first directive? It is enforced. No. Yeyo ya hutio reke ngwira atiriri kuheanwo ri ti uhoro no andu no mati waga go take manani ri ungiroka rucio on to challenge anybody rucio roke utware mwana gwa chifu age koywo mutwire ni ha tuone kana we won't act nikio igure kemani weisho ngwakiuga atiriri twina PS utari hands on todo ridu tumenyerete Bellew Kipsang athiite ginya to the last levels tukanga akang'ang'ana akahakikisha ati ni aramenya atiriri report ire gutwarira mugathe kana committee iria ciranaga nyamu icio ni gukorwo na report ati ya cukuru mona audit iria mekire ri nicio ciraruguririe ginya tu cukuru tu fake turatwara ginya student rera magatwarwo hindi ya Uhuru mathomithio riu ni hindi maundu mau marokire mareka manyituke mundu gwituka Wanjiru ni acoka kuhenia ciari ati capitation tihan we paid 44 billion and out of that 44 billion since inception ya his excellency the president tuandikite arimu 76,000 ona majuice akiuga ha maratathi mane yagirwo nyumba kana mane yagirwo findi mane yagirwo 76,000 twabete tukoya riri existing mari contractual teachers tukiwa group yegeo kire hare ya JSS ege system ine riu thia permanent and pensionable ya kuria tiriri 77,000
ona ni gari mwacio mandikitwo ona bado turenda gukinya around riri turenda gukinya 150 by the year 2027 by next year. That is okay. As of now turatara ngiri 77 ka 76 icio ragweta we tukauga atiriri kwi mubunge waugire atiriri athiaga na fomu akanengera andu constituents ake aria mathomeire warimu akamanengera fomu makaihuria nigetha makandikwo ni thirikari kiuria kihuthu ni it's a process. Let me finish. Jitikiria tungurikirie mundu uria utangihota ku access mubunge ucio na ni murutanire na nikio ndakwira atiriri it is a process. TSC has a process. Wewe umashukuru ukanagero TSC number ugakorwo we pending list. So basically don't get cumulated out of the blues na kuate watu umashukuru ate direct. Even there are parameters in our employment. Udakiduna kidogo geta public service board. Tuna TSC as a board. TSC has its own employment board as a board. No anyita because it is the leading employer in terms of teachers. Kuna nati ya korora. Kuna kupet and all those other things. Let us not be trivial in terms of ati adunumona gafisha kamwe ka na nduwe kana augete atiriri arimu aria maracagurirwo ni maheagwo ni ngamoera na makagira handu hana. Let us also not politicize. Student to teacher ratio recommendation we will be producing better students in the coming totally with you to thomari ongoro hidio twathomaga ongoro ratio ari ongoro arimu mari ngiri 33 kumanisha mwarimu umwe atuthomithagia turi andu ta andu 200 or pass kiruta more than even 200 tondo mwarimu wa mathi akoragwo kuma class 1 nginya 8 no getindikire nake. So let us be practical na tutige ningi kuhenania muno as much as it is difficult wetikira thirikari ni reka maundu mothe mega ndane njugite we are not looking after perfection. We are looking at doing what mwananchi ego comfortable nayo, which is the most tantamount. And wewe ni twaheirwo mandate ya run this country ngo riri we make this country a better place in terms of dividing resources, regenerating income from different quotas, adwaito as a tool of trade in terms of ona aria turatwara jama karuta mawira hena ange maratwara ugo chini ya maji ukakora ni matwara Russia utiaga tumikukora ucio is normal atiriri mundu gwitwo kwa based on your personal observation matura inire in a scale of 1 to 10 atondo yokire murumiriri wa thirikari na mumemba wa UDA urona ta president ndeto ne igana o hari karundo gaiko on a scale of 1 to 10 guku kirima-ini let alone everywhere else ndetuge tumehe 5 to 5 50-50 which is practical. 5 is practical. Riu onoge kariri dauga nuthu niriri ari na 8-2 ari na andu 8 mamwenda atatu ni mahenetio muno na makaheo matuhu maige muno because let me ask you who are the biggest beneficiary ya kindu ta cherry fund? Cherry fund ri nitwareheirwo riu tukire ya kahua riu turarihwo na dora kindu kingi ri nitwarehire kindu gitagwo coffee exchange now it is being run by the Nairobi Stock Exchange in terms of running it niguo who are the biggest beneficiaries tariu ri ona masani ona globally matine dio wega musimu and you know some of those things are global markets nikindu gota ngihota gufangira no ona tutendetio wega ri twacenjeirio ha broker cia rutwo ri riu kurima turacoka turareherwo kindu giretwo rapid payment system ti uri wera gwatengania ni guka ati no mwaka one ngania niguo umuikie 10,000 niguo rutirwa ga mbeca on the loans these people are accessing. That is why I'm there na oyo in terms of tukimenya Mount Kenya ri other than people who live in semi arid semi-urban areas. Semi-urban areas ria makwiriire tuge riu wa ngigi ndirira gicagi kingi kangemi gikuyu kiu gitu kia kure andu othe me migunda-ini ri I have not had a big problem in terms of kado maranegena ate matirariho. Can we be also very practical? No anyita ona iria ritu ri tariu turahingurire nyamu yake ganjo turongere reitwo no muthuri
I need ni tukwenda tukaragia indo practical tutige kuonaga tu TikTok nigi twa AI mundu agoka akauga let us be very practical. I am looking at the market on iria ritu we are selling it at 50 shillings na nikio njugire atiriri na nikio ndera atiriri at some point in Mount Kenya we ukinega na maundu mamwe ni choice na misinformation atiriri mundu gwitoge kwa ne gucoka twiri atiriri na hau thutha-ini tondu na ne twacenjana ngia kwi mathogora maria mugikuyu ritwo hindi ria athiaga irebe-ini ati iria riaku mbeca iria nini muno ringigurwo ni mbeca ici kahua gaku ni mbeca ici cai waku ni mbeca ici nicio arona it's like minimum guarantees. Yes, that is but fair. actually the cherry fund guaranteed in coffee we have even surpassed the 100 shillings. We're at 138 shillings. Kogo let us also across kana githii-ini kimwe tigithii kimwe no gutire githii kiguragirwo ikaguragirwo atiriri ati githii gikagurwo ati o na githii B. The only thing that happens that is actually what happens only in tea, not coffee, not the cherry, only in tea, because different areas have different coffee varieties which is globally on a varieties nesio tondu riu hena andu hena cai wokire mweru wetagwo atia hena cai mweru Ruiru what? Ruiru something. Ruiru 11. Acha ojo na de uhuru arehire. Ruiru 11. Acha yusu rauga ni Ruiru 11. Na wa Ruiru 11. Ruiru 11 na hena ore twari naguo our traditional tea. Riu hena handu nginya no riu ni wega ikendera my brother that really makome na facts na figures ona tugikaga arguments tutige kuhenia mwana inchi tondu ona ukimuhenagia ri I am very factual. I'm telling you even a price that they koria tiriri they are 44 billion actually. Are they in the school? Yes. No. We atindo gitwira tu Google nduke Google tha icio. Rogama mundu gwitogi kwa. No I understand. Nikyo gukwira atiriri. Ona minimum guarantees iria twaheanire as Kenya Kwanza ri. We have met our parameters. Iria riragurwo. They are 50 shillings. No, that is not right. Where? I would not be able to say about tea and coffee at a personal level. But ni join na ndeithagia ng'ombe ri. Get price kana what are you selling to the companies at 50 shillings? No, that is not right. What is being sold? About 47, 46, 45, 46, 47. That is the most. Ukiwa to the nearest, are we there? Hizo propaganda ni za video. No I understand. But plus or minus ona ukiuga 46 47 ri ukimenderia ri kana ni ukorwo na karuni ga gutwarirwo irio na takataka icio. No I understand. Iria ri ureke ngure ati it is 50 shillings. Aya ngwire ugwara ugwo wa iria ri ahota kuonima iria murimi aragurirwo 50 ciringi 3 ni kuya maroya. Wanyita kuko maundu macio muremi maundu macio marauga ri tondu arari horo wa thirikari na arari tondu thirikari thiini ri muremi amenyage iria magurirwo 50 riu muremi urando ciringi 45 gikwa maraiki ithano muhuko na njoke njuge atiriri gikwa no aria gwikwa ri no ahitie ni kumwita murumiriri wa Ruto gikwa ti murumiriri ni murei wa kwa Ruto ona mundu uriaga o ni murei wa kwa Ruto tondu muthikia ni abatie kuria atiriri tondu turaria we ona no turaria na thauti njegari niki tumi turaria uguo mundu ukuria arite mwira atiriri nginya haha mimero-ini ri ni undu wa magutari nikio ndarakara wauga ati ni murumiriri o ni murei wa kwa Ruto njoke njuge atiriri ni aria maundu maingi muno haha no nyende riri ti propaganda wauga iria mararihwo 50 eti wauga no ndauga ciringi 5 ni nyumuraikia muhuko na kuguo mukuri mandaga kona thina no anyi ni sawa njoke njuge atiriri giko maundu maya muraria ri turaririria no igua o ni murimi host ni murimi kuguo ndungimuhenia kuguo ni andu igana urenda kuhenia njoke njuge acha na ndemenda rithagia number 2 giko ni ari horo wa cai tukiaria horo wa cai ri muthike ndaramenya kana ni bribe kana ni hongo araririria kana ni majani chai tondu andu aya maundu mao mothe makoma mahongo na andu ungirehe mwarimu na arimu ni maratuthikiriria ri ni megukwira atiriri ati thikari ino yo ari kiria kiratuma CBC iremererwo ni guthi na mbere ri tondu CBC ikiambiririo ri it was a capital intensive model ni nyamu yari ya kuhuthira mbia nyingi niguo ifanikio kana ihote igacire yagirire kana igacire magitinia capitation
from 22,500 to 13,000 uria mwarimu wothe bururi wa Kenya aciari ni moyo wega muno ati hindi matarari haga bithi makero competition ni rugamirire thaa ici ciana iracokire form 1 na aciari ni aira o muciari arandikagirwo marwa ni principal akerwo ukana 5,000 kana 3,000 tondu competition yathire ki yathire last year cukuru ikihingo tone arari horo wa cukuru ri wena maginya ngathiti ni yandikite arimu mabid arimu high school mahingire cukuru tene tondu gutire ki gutire besha cia cukuru no bire ciekuo ri that is a fact that is a fact turari horo ama it has competition ri yes netia kurega tondu ni mathikiriria ni and we have paid even now they got it from grade 7 to grade 8 for junior school it is 22,000 kanya gikwa 22,000 no korwo ni madeshejetie ni 22 no gutiri kiriko mire nio maraharia ngio tondu ni mori no korwo no jitikania na gikwa makorwo riri gikwa ri kiriko mira mya kure irarirwo we no gutumirwo no anyita we no gutumirwo bia senior school 22,000 aterere juguna tareke ajira gikundo umwe na ndenda kumwira undu umwe over grade 10 11 na gikwa tuna mudi sabu aya ni uguo gikwa tuna mudi sabu akiaria abai mutige inyu kawanjiru na mundu gwitwo gikwa mutiraiguika ni wega twitikirie muthuri wa rikie kwa tuthina ku disturb ni tondu ni uri inegene guku no anyita ndauga atiriri muthikiriria amenya atiriri na ndu mwaririe kahora ugo ikwa rauga ri ahota kuonema ati bicio ciho no 10,000 ni kuriria ko atia irari no anyita ninyo ni ura muriaga mbia ici no muriria cia sha joke njire gikwa atiriri ndu kerere gikie tafadhali no ni ndwaria tukirite ni ndwaria tukirite riu ni ndirauga atiriri nigendra atiriri andu aturero turahenia ri marathikiriria ri andu amikara bururi wa Kenya ni moya turaria kana nima kana maheni arimu ri aturari horo wao ri ati mbi ciothe maratinio ri kana capitation gutire ri arimu ri mikara bururi wa Kenya ni moyo nima kanike kani maheni tucoke twari horo bici maratini andu cia sha magatini andu affordable housing makongerera magoti ndakuria atiriri tene kire yatuma biashara ici nini tondu thaici wa town ri urigwo mundu akiuga atiriri njikarite muthenya mugima ndienderia kiratu economy ikuraga atiri na ni agithomeire ho economy ikwa tigwa athiri horo wa wici economy thiaga atiriri bia ici nini ciatigaraga cia shari wanita gutindika muthuri ucio na njira iyo bia ici ciatigaraga ri andu tukia 3,000 na 5,000 ciatigaraga mundu cia mucara wake ri nicioyaga akiinuka hwaini ri akagura gakufia agakora mundu wa huka akagura karatu ka mwana cukuru bia icio ri nicio ni kindu gitagwo affordable housing no affordable housing na maundu mangire ke ngurie na tiga ni horo wa booking atoire horo wa affordable housing atiri makite ndenda gukuria atiriri tukiari horo wa affordable housing umuthi he nyumba cirako Nyandarua umuthi he nyumba irako Kirinyaga teru ndirathire Nyandarua juice turathiete United Opposition ndirakora nyumba irako ku ndiramoria atiriri bed sitter gakogwe karumu kamwe gakoragwo na kioro haria mwena ndiramoria atiri gaka thirikari iramwenderia atia kanyamu kau karendio 900 kuria Nyandarua ka bed sitter ni karumu tu kena kioro haria uguo getagwo ga studio karendio 900 hau the Nyandarua ri buroti ni 900 maya 200,000 wena 500 ri no wakite nyumba 3 bedroom no karekia kwoguo ri ona ori hana kwanza ugurite broti nyima no nyita no ndio ga front kule iguru ugure maraturia atiriri kai thirikari no ri tondu ugite ne ya mwana inchi ri iyo guthikiriria ndui ni he muthumu ajuria kijuria atiriri ni no ndute milioni yako ngagure kanyumba oku iguru kanyumba na ginya mugundo uyu ndio ni wao thirikari ingi gigoka ri yuge nyumba icio ciothe ri ni ciatuika kindu ta ni ciatuika thibitari ri mugeka atia tondu mugundo ucio no wa thirikari kire thirikari ikaga ri yukaga ikainebo macroeconomics no anyita environment ya biashara kagirira yagirira ri ugatigira players in the sector make nyumba no gatigira ni ndi mwana inchi hote gwikuria jake nyumba hari ya gwenda no anyita no ri wori ni undu wa wiciri tondu ariri ero ngithikiriria uria wendagia thimiti bururi wa Kenya na Shumari etagwo David Kire na ngugo ri augire we no ende Ruto athane miaka 25
arauga uguo niki to ni ora supply Shuma no ora supply thimiti no anyita mwananchi arauga Ruto athie rucio no uri ora supply Shuma ri arauga no ende Ruto athande miaka 25 tondu we ni wireke atia ni wira ahetwo marute wira uriku marute wira kogo nyumba uhoro wa housing wothe ri uhoro wa housing wothe ri ni biashara irehereirio mwananchi anyaririke na to uri uratinio nginya mbi icio iratigaraga cigathi kugurira mundu wa nduka cukari andu othe makanyaririka bururi-ini wa Kenya nona tondu ni ta bururi uyu mundu oire ukihana wake riu biashara irarutaga ciothe no makacigerenda yake na mundu oire akiuga atiriri bururi wa Kenya tigate Ruto biashara ciothe aruta no makacigerenda yake bururi no urugame no anyita no muhaka akorwo ni nyumba irakwo ari thimiti akorwo ni nyumba irakwo ari Shuma na ndorera na ori ekedekie maundu ucio ndirauga ri acha auga wega ekedekie wega muno nikurekia ndirarikia gikwa ni sawa gikwa rekendekie reke tukuria tiriri majuice etikira tukuria tiriri reke tukuria tiriri mundu gwitwo majuice president ri hindi ahego kwa nyumba ri athimiti atia ndakwira atiriri akiambia ri riria auga ati ni gutwara andu matu-ini ri uria wari acukari na andu ri andu acio ri umuthi uyu aria maruta horo wa cukari investors aria ticaga hindi iyo aria maroka kuga tha ici atiathana miaka 25 aria ticaga tha ici nio marutaga wira nake yo ndakwira ni fact nuona nginya rayo tiga ona ni ora magweta ni ndikuwetete mundu nuona nginya David Kiosho is in the record nuona David Kiosho is in the record saying that Ruto na umenyerere ikireria jarie reke jarie acha nuona ni maugite hura thana miaka 25 mara gete tondu hatire kindu mariaga no ri uyu ri mikoro ne othe roke kauga atiriri uyu athani miaka 25 uyu athani miaka 40 reke ndekie tondu it's very important ngirekie tondu gikwandara reka turikie uria turaria no anyita na niguo turamuhe hinda gikomekete oguo mena mubango manyarire bururi wa Kenya ndiraigua no manyumba managura Dubai no manyumba managura Australia gikwoyo urona haha ndanirete wiki kuma coka ari Dubai uyo gikwa ndokora thite ne biashara cieke no magego maya ri ena muri urata ni magego makawaida magego magikwa ni gwikirwo no anyita araruta ne bire ciekuo ona mundu akamira no amonie magego magwikirwo mahana tari mathahabu andu amarekira no anyita tondu nda matiraigua thoni makiria bururi na njira iriku macoka magoka gutahikira Wanjiku maundu tene macio nikirona gikwatere ndathekaga uguo aratheka nona gikwa ndathekaga gikwatere ndathekaga no tha ici onona kanyamu ta mai maya ikwagatheka andu mone magego atiriri ka Wanjiru hau ni twatwarwo o ikinya gwa ikinya no twende kumuria atiriri inyua thuria ya tatu mundu atwe kugweta mundu tari thiini wa gikaro giki ni wega akamugweta no ndwangirugamia against uguo aroiga ni tondu jawa gikaro giki ri mundu cio ndai na mweke wa gwitetera githe tigwa niguo aya gukuragia tiri ka Wanjiru President Ruto batoni ngima ya United Opposition ni hitite guka muruta nigetha ikire president mweru uriku reke ngwire tha ici tutiraiga president ni uriku ni mundu ria turarwa nake njugo na irimu thikereria ungereka ndikie ni ungereka ngucoke mundu ria turabicana nake ri ni muragani na ni mundu ungikandu maundu moru ni maundu maria William Ruto ageito ndaigua Mr Gikwa akiuga ni ndanyithitwo na terrorism na njira Gikwa cira wakwa ni urateirwo tondu thirikari no nyitaga andu itari na anja na njira igire cira wakwa nduri na wira no urateo bothe ungereka ndikie Gikwa we nduri muhunjia wewe mundu muru Gikwa ni agane arakuhoyagira Gikwa ndangikuhora Gikwa kiria ngika no etiri wira wa uka ukungea angitia wira wa uka ukungea Gikwa wira uria ngiti njoke njire Gikwa cira witu ni urateirwo tutire na cira na ni turakenire tondu ona magoti ni maoni Ruto ni ahuthira ciana u njoke njire Gikwa ukwaragia horo wa kahua keho getagwo Coffee 11 na Paputi iri na ugage wira mwirage andu Gacaguo niwe watindikanire thikereria reke ndikie ni njuguo indo icio ciothe ugage ni rigatho wa Gacaguo watigire watindika undu uri andu acio tha ici mararihwo Gikwa kareka turikie tondu ni agwetire munene wakwa wa kiama giakwa kia DCP na Gikwa kuma riria ingirire kwa Ruto ni agite maheni o ta ma Ruto na nikio kwiragwo mucera na mukundu
twi hamwe amenyage oguo riu gikwa na ingirite hau aya ni njerete thikiriria ni njerete ira gikwakire ni njerete na gacaguo kamenya ni truthful man na nikio ndira gikwa uma gikwa we wirore thikiriria twi hamwe tondu taru Ruto ri niwe urathi na guku kwa Mumias ahingurite iganda ciake no Mumias migunda aroya na kuria Kabarasi twi hamwe kiganda kia Ruto kuu ni kiriko kare urakigura gwenda gukurutira wira reke ngwire Ruto aroka no horo wa private kiganda kiu reke ngwire reke njire ona njuguna neni ungiareka njokie gwenda gucokia atiriri William Ruto ri aroka na kaundu ga private no niwe wihingurire kambuni taru ndeiguire akiuga Kenya Power Pipeline ati na andu a Uganda ukimenyaga William Ruto tu kwararaga Uganda akaroka Kenya rucini agibanga maundu ma kuruti bururi witu twi hamwe oro wa iganda nitumenyete William Ruto nicio aranina nako na guku akioya migunda na ndenda akuona kindu gitagwo mugunda thaa ici kama andu ra cukuru gwitu ri muru MP wa gwitu arahenio ni William Ruto moe mugunda ucio ati make hostero no ni nyumba iria irenda gwako kunia boda thikiriria hatire reke ndekie ungereka ndekie na gikwatia gutuika tariwe wakiri wa thirikari wakikoti wakiri wa thirikari na atigage kuheana anja indo ciothe ni kuiya maraiyaga twi hamwe mugunda ni kuiyurega atia wako nyumba cia affordable ati marenda baada ati gwaka ati hostera ira ko ni affordable irenda gwakwo abo orere ni mugunda uri kungi no St Paul's ni kuri nyumba na St Paul's ni kuri nyumba na gikwatia kwaricia ri muru tondu ndoi tumwire gikwa St Paul ni kuri nyumba na ni kuri mugunda munene muno St Paul's njire gikwatiriri ni public ire participation mekire kundu kumera mwecimu wa kundu kuriku andu ari othe mathurirwo aria mavuota William Ruto na ndamaka gukoraga mundu gwitwo gikwa ni atuikite atiriri ni wa yesa ati mugunda ucio ayu igage ati kwina thina wari muru ithu ni tuikare muru turarari muru cukuru yo ndathomagira itagwo Kamandura mugunda munene na ni uguo niyo marenda gwika atia njire gikwa tondu ndiona mathaa ni mathie ati thirikari ino ya William Ruto thithu ni tuwe kindu kimwe mundu rotagatuika president e William Ruto twi hamwe no ni tutigena Ruto mundu Ruto ni akumurikiria aiko mwana tani akunjoya nyitwo ni anti tera igotini ndire ginya na matharaita hatire kindu ni ndina kyo ndarutirwo nyumba gwakwa ta muici tukiaria horo wa ma haya gikuyo no maikarite thi mathekage njigua machiaga guchia reke orere rera reke kone kureka ndekie munene ithuere ni ndanyitwo ri ni TPU ri ndanyitirwo ngithie ngihithwo ngeikara wiki ndambite guikara ruiru thiko ithano itahedonwo ni andu itu ngeikara rwaraka ground floor no anyita wiki igiri itahedonwo ni andu itu ndaina inago ngitwarwo kamiti twi hamwe ngitwarwo ki kamiti ngeikara kamiti thiko 16 prison kamiti prison ngeigwo ku ati terrorist twi hamwe ngeguthwo jibroko iri eguthagwo andu aria ki ni ndi mwana utari na mahitia waiga William Ruto ni ehia ni kura abathikirari akugaga ati ni ithu ni anyonire angiruta ige wira ri taru ni maundu maria gikwabangaga ri make ni moikaine ni andu ingi no ngirora hau comment ni werwo gikwa ni abanga no aiga atia no ni thikiriria taru gikwa ri thikiriria twi hamwe ai gikwa ni we gikwa no no ugo baro horo wa magego daisi andu maramurigire to mayo mahana mundu unyua mai macumbe twi hamwe mani magego meru gikwa urona haha ri twari horo wa mari ithuĩ tugaga Ojwang ni eka atia na tutiarĩ na thĩna to moraga Ojwang ati ayo ehũrithia hau nĩ ng'ombe yahingĩrĩtwo kũu nĩ gũtũhaya twaga njera njĩre gĩkwa atĩrĩrĩ Ruto nĩ akainuka na gĩkwa wĩnyitithanie tondũ reke ngwĩre nĩ akainuka kwa Sugoi na kwĩragwo nĩ mũgĩkũyũ nyũmba na rika itikaga atia ũrore nyũmba yanyu ndũkahũthĩrwo nĩ mũrumbu ũrĩa ũmenye ko Moses Kuria ndanahota gũtiga wĩ PS ũrĩa agagũtiga wĩ irima tondũ ti mũndũ twendete na nĩ mũndũ ũhũthagĩra andũ tondũ Ruto ndendete mũndũ ũgwĩtwo mũgĩkũ na ndendete bururi witu amumenete ni gukorwo atiriri ni ona mugiku we hakiri na ni ahota kurutira wira na ni koranga misa riri ugereke kurikiria atiriri President Ruto ungitariria ati ni amenete mugiku tondu reke ndaririe ahurite biacara riri ti kubindwo reke ndekie na rigathe maruta wira maruta biacara reke ndekie ungereka ndekie araiga ni gubindwo o ria we niwe taru na kureima ri ungiarora ri gikwaima na guku ona kodire iga ungiona haria acomoka gate ci
kuo ni turamenya gikwa na mbeca nena information yothe twi hamwe kana tiguo na ona urekirite ungiona ri gikwa na mbia kirite white kuma kiratu to state house mathiana wai na ni kuraura na nikio kana ngari cigana na arangeri to ari coko hau akioe kichere reke njoke ngwire atiriri njuguna witu reke ngwire undu ukurekageria tirega ukaya ndo yari reke ndekirie gikwa njire gikwa tiriri gikwa nyumba itu ni raherithika na mukenya ni araherithika na mukenya wothe ni araherithika twi hamwe na atige kuga rigathi ni mundu uraimerira Kenya itu ni njuru na niwe marona ni muru tondu ni araririe twi hamwe gikwarege ngwiri mundu arema gutubanga hau baba witu no nwe arema gukumabanga to Gachagua ni arega kuhea wira wa kuhura hata twi hamwe agererie Gachagua mundu wayanire wira wa mburi cia kuyuo ni baba gwa maito ngena Gachagua ni wayanire wira ici ni akumwita ngena ici ni akumwita maito njuguna reke njokerie gikwa hindi ni tuyatiriri hindi ni tuyatiriri minister wa interior Kithuri Kindiki uria thaici niwe deputy president Ruto akurire nja Gachagua kimera tigai akirwo we nyamaza akirwo Kindiki we na made Kindiki ni watu ikirio huo hata ni mundu botige Kawanjiru na mundu gwitwo Gikwa wege kwari no hote kuruta wira wake no Gachagua given a chance I can tell you na no gwire mbeca cia umire ha he point A B na no oire na no wari botige point A botige mundu gwitwo Gikwa botige mundu gwitwo Gikwa yori atiriri mbeca nigetha cithie gwe Gachagua cikarugamirire mburi ciwo ciumite niwe wa Gachagua ni ari na budget akinengera ma MP mari hau makinengera majethi murigo kirogotwo wa muthuri wetagwo kugu given an opportunity no uge o uguo of even tomorrow goria kiuria tiriri cia Kindiki irie mburi ate Kindiki ni oda heanie tondu ari minister na ngwenda kwa tiriri gikwa no ige ate Gachagua riho tondu menye gikwa niwe utumagirwo maundu mariku kugu gikwa no igire Gachagua no Gachagua ndari handu hariku reke ngwire atiriri gikwa wona hari ti mundu mwega uguo reciria no na thangia na uyu akagira tu athirika tonde na ni atige kuria muno atige kuria muno na ndake no ngorocira wao no athirire because serious yo no ngira mohire ine ona to kumoha ona mau bareho na magitese kana bururi witu kiona na majuici na ndio ni turamakire muno reke ndekerie neguo ndekie njuguna ati Ruto no hezi na citu tware kamiti Uhuru wa Kenyatta araikaria miaka 10 tu na ciana cia marika mau twaritwo ki kamiti na raire kama ndama na Uhuru ndanyitaga ciana twi hamwe reke thikiriria wewe na ndiamira rugo twi hamwe tugikatia thikiriria reke gikwa mundu utige kuhogwa kiri ni ungira ndurire ni ndi mundu kindu kia mbere ri ni mbeu njithi na ni mundu tonaga no akorwo mutongoria right thina wa mundu ni henaga spirit ka ngoma kuma thire ku kwa rigathi kwi kiundu uronire mundu gwitwo senator Nyoto okite guku inoru araragia nginya ni taraine ni ruo ngarigogo he muthuri na niguo turamera athuri mutino ke mutitikaga president mutiko kwa cia thiro ni rika mundu atoga na ndiraugire mundu atoga rika ria kire kati ni turathi gwathana na ndirenda nginya majuice no yu ndemere ona tunyitirire nyathi faicio ha kahora rikane kura ya andua ya mwico ni 27 Mwagetha tu ni turatinde ndio turatinde kamoro otire kondo ma ru ru sento kumetekeria ona Kiambu yenyewe ri nurona the politics ria Kiambu very disgusting tukari atiriri ona bunge amwe ni tukanira abunge amwe ni itu amwe amurengo wako no ti kindu ni ngirugama ti kindu githaka nginya maitho-ini ma aciari aitu na mbeu njithi irenda leadership no one understand tutirenda prefect Kiambu number one and I want to be very strategic and very straight about that ogoro ni prefect ni tori prefect witu na niwe prefect wa 290 plus MPs Kimani Ichung'wa gitio kia muthuri ucio ri ndigitigoke kwerundirwo Kiambu ate mubunge fulani ni arenda gukorwo ati ariwe prefect waya
ni ati ni acting governor kana mod, it is wrong. No nio manjeti bara yo thirikari na yajirio no Kimani ucio icungwa wa kurehaga Harris makihura Kimani wa matangi nuonie makimuthariria indo ono ngikoro na uru ati ono thuire gikwa hari onagira ciringi igithaka naho wame tuthikaniririe na gikwa menyete unaona mwimbo wa kujuduba una pole uyu Kimani wa icungwa no wekirwo no areire na nio mametio na ndakaririo kindu kia mbere tondu wa riri ona magetinda makihura kanua tugutuku. He is the majority leader of the Republic of Kenya. No cio niwe ateithĩtie atia Kiambu ateithĩtie atia nĩguo tutirarega national majority ateithĩtie atia ateithĩtie andũ aingĩ arĩkũ no gĩkwa ateithĩtie gĩkwa ũngĩrora rĩ ateithĩtie gĩkwa ũrĩ muru rĩ nĩ kuona andũ maumĩrĩte arĩkũ ta mũndũ ũmwe ndigũ nĩ tiwĩra wakwa no igwe no gĩkwa ateithĩtie gĩkwa nĩ ũrĩrĩire thirikari mũndũ ndagwetaga marĩtwa tondũ ndũĩ relationship ya mũndũ ũcio na andũ acio ateithĩtie na ndũramenya kana nĩ kĩndũ gĩngĩenda gũthiĩ public. But Kimani Ichung'wah rĩ nĩ akoretwo mũthuri institute ona gwake gutire muthe London ya Kiambu ungithie Kamango na kuri ona aya ni maratatirwo tondu kidogo hau hawega thina wa leadership moyaga shabashi mwena uyu mwathi kirago no ni ngumera mena maina wari muru mathie mebange na hau na murata wako gwitwo Mucendu na harwo nguru mutige kaundu kau muthie mucenjerie shabashi ona riu ona to muka muri shabashi mukirie ngima kana cita gote nyamu ici cikogo ko ikamba ira kwira uri atiriri buga atiriri ciari muru riu akiuga ciari muru ndigitheria no ire muru no haku na muci gwitu no kwa bare yake hararo gongoro rungindira hau githunguri koguo ni ngongo arega kwalisia Kiamba nao me thutha niki Kiamba tukiario Kiamba tu thutha na ke mwanake witu reke ngwira maundu maria ekite make ma development weho kuhe andu mboco ma development farafara my friend no ni nduire gacimba for the last 20 years uria Kawanjiku ekite gutire mundu ungi fara itu iria cia mahinde ya muthungu Kawanjiku gekwa gikwore kengwire na ni barabara nona korone ajo nona ko haria Kimani Ichung'wah hau ona Kimani Ichung'wah ajo nyene ngiraga wa development no ona development ya Kimani Ichung'wah ona ngikwa rutite wira uriku andu matikare bara icio meraga uhuru andu marenda tukunyaniri acio akunyaniria ruriri tukunyanira wenda tume ona ke thikiririe tarutite nginya mburi ya ndahoreti ni no nyambire kuruta ngurwe nyambe therie maundu maria gwekete ni no nyambire rute ngurwe nyambe therie maundu maria kwa mekete moru no to thikiriria saitani to spirit ate kunyaneri kuna ngutume ongo hana kuna ngutume ari ya mbere igathi wagacagu ari kuna ngutume ya uhuru ni makara ni mayani sema yes or no ari pio wake ari kuna ndakiuga tondu ari riri mukunyaniriri wa ruriri ari dio hindi ya Moi oragire andu aitu moro wina wira ena wira ungigirira ona ari kwari muciari kwari muciari yes gitwa akwari muciari ndio kwari it is documented kwari molo yuthi molo andu aitu makua rigathi wagacagua NDO kau ni kaundu karia mahenetio ni Ruto mo kanako no Ruto ni twini woragiria andu abotige abai mutige turauga atiriri mundu ndu uri atangihota kurugamia in the event ati no utwarwo igoti-ini ndungihota kurugamia ndu ucio 1992 it is factual it is in the government books it is in the government pages you can go to archives you will see it it is in the National Gazette. Rigathi Gachagua in the 1992 Molo clashes he was the DO being the DO he was the DO for a regime that was refusing multipartyism. Okay. Thikiriria njuguna tiga Kawanjiru ndauga atiriri wauga Rigathi ari dio no ni harutirwo ni oragagwo hindi ya multiparty uguo naguo roiga ngagikuria atiriri na twanona riri twanona nyamu nyingi muno na ni wendete TikTok njoke TikTok archives ungenda guthie archives ya indo maundu maingi ona ungithie mambo Mbotela ungithie guthura archives TikTok ina nyamu cirokire cia ndirori atiriri gukuragia atiriri mundu gwitwo gikwa koguo ni kuga atiriri nayo thirikari ino irathana ndagika ino ni tondu kwina mbeũ njithi aingi makuire ri andu othe ari affiliated nayo ri ni moragire andu hari gukua kwa andu acio yes is that what you mean ukiuga onake na njieho ona gikweho onake ho no ni ndi muthigari ni ti uguo ukire thirikari ni no wori ukiuria atiriri andu othe affiliated to this government in that particular juncture
there was something the DOs were mandated to do. The provincial commissioners were mandated to do. Suppress the uprising of different Kikuyu communities, different, because now it was a clamor, ya multipartism, 1992. Na uria ekirewe mundu kiube morori, ni kaudu documented, na ni kaudu igeda athuri a moro na omori. I would even want to go there and you ask those people who probably were there. Tuanaona ginya maundu maingi. You know, the beauty of this thing is oria ugaga ri uyu ngini areka ni muraga niki. Rigathi Gachagua does not have any at a white cloth. Goria tere Njuguna Gachagua kumaka yuri Njuguna no kuiya inene no irore umire ake dismiss one kuiya irio o ciari irore ingi kiandikwo nayo kiandika irore no waigire ginya na roria goria tere CS ndwale no roria ginya akuga gicanja maini about tere acha ni ungereka njokerie gikwandi mwete marwa ni mandikagwo ni mundu na no nyandike njigire ahure mbica ithuĩ twina evidence tukona William Ruto ni acineire ciana ni ciacineirwo kwao kuria atari athiaga ekaharambi uria turite akiurura gukwa gikaharambi abore kende kithithia kwa ihinda woka Duale ri ayite bururi tukionaga Ruto ri MP na niwe waugire atiriri mandu andu aite thoka arekere ndekie aca Gachagua ari muteti Gachagua ari ngao just a ngao ari ngao Ruto ri MP Ruto ri MP uria watindikire abai mutige Kawanjiru Ruto ginya niwe wagura mishinga akura andu aitu Rift Valley tiga we ni wonete Gachagua akiuragana agocokia kiuria atigai ndienda munyite njire uria ugatire Kawanjiru ndeto iria utangihota kurugamirira ndukae kumiuga ni tondu hindi ya ukuheana rugano rwa the current president ukiuga ati ni arugamiriria andu magikwo kuria kwao maundu macio mothe ndungihota kumarugamia wega to matire evidence based ni tondu niguo andu moigaga uyu akoiga uria ungi akoiga uyu ungi akauga uyu ungi akoiga. For that reason tutikae gucirira andu aria matari haha matangihota gwitetera na njira imwe kwa imwe kuri ithuĩ atiriri oneho atiriri majuice ni murenda kuingata thirikari iria ikuo mwe hamwe na Kenya. Yes, President Ruto mwamuingata mugwikira u tuna andu aingi muno mangikirwo na mangihota gutongoria bururi. Okay, niona uria njikarite ngona niona ni thaici ngikirwo hau no ndongoria wega gukira Ruto, ona we ngikirwo hau no tongoria wega gukira Ruto tondu no tongorie na tha no tongorie na umundu he kindu gitagwo empathy kuiguira andu tha wanyita mundu wothe angikirwo haria nginya matuthikiria ndina mameurire makauga nie igikirwo hau no ndongoria wega gukira Ruto tondu na mutongoria thokire Ruto tondu empathy ri ni kuga atiriri wikirage iratu-ini cia andu acio uratongoria ta mundu tagikwa haria augire ati aciari ni choice kwa gutwara ciana cukuru ri kwa gutwara ciana cukuru ri kuni kwa kwaga empathy wikire iratu-ini cia reke ndekie wikire iratu-ini cia ciari acio thikiriria ndekie gikwa tongano wa twahorera riu ningi ni wanje inegene thikiriria gikwa horera ni twahorera gikwa horera ore ugire andu marathwo maguru horera ngwenje bia icio othe na cio ri gikwa rugama riu ri tutikwaria ukiguthagia bia metha-ini gikwa tutikwaria ukiguthagia bia metha-ini tutikwaria guoya reke riu ri ni maria ngirite andu nimekuga ndikwaragia no ndanjia kwaria ri ukaruta bia ngirigana akaguthia metha arandisha na bia niki no ndauga atiriri maundu maya mothe turaria ri ni inyuĩ ri riu ngorandisha nathi kwaria akaguthia ngirigana metha-ini riu ni ciaki ni ciaku nguga woguo ni nguga atiriri gutire mundu tangihota gutongoria bururi ugikorwo na empathy kuiguira andu tha ugekira iratu ciao ukamenya maundu maria maragerera na ndarikania muthikiriria atiriri gikoni augire atiriri ati he muciari umikite choice kwa gutwara mwana cukuru akariganirwo he aciari tha ici maraigua ruo maiguite uguo muciari araga cia kuria riu tiga cia cukuru araga nginya cia kuria akiaria uguo ni turonire na ikuru no anyita na nikio ndakwira hautire mundu tangitwa tha ici hatire mundu tangiatha bururi akire Ruto muiretu agano akuma kuria kwa Jaruo aigete hoteli kuria na ikuru ararĩrire maithori marathira
arera Kenya ino ni hoteli ndaigire huthirite ngiri magana mahatu o ni mwaka wa uyu ni mweri wa gathatu itari ndendia ona ki hoteli ino arethaga araririre online arorie nima ni kuingiona mundu ma oke tu ane ngirigana ria 50 ndiganirwo ite kamwira ndiyuragite nginya orai atiriri kaini ndekire ngai ati na ndoire ndi mundu mwega uguo ri mundu cio arakuonia atiriri uria bururi iyo ni biashara ni ni sawa atirira thina arakuonia atiriri andu ingi ya biashara ri haria makinyitio niki haria makinyitio ni biashara arafu ri tukinyite hau ri ucio ukaigua andu makiuga atiriri ati bururi ni stabilizate ukarigwa atiriri andu aya mari ari ni mati gutahikira andu ari angi tondu mabati ko makauga atiriri ni ma bururi ni twathukirie ni ma ruto ake bururi ri tutiamenya ndangihota gutongoria mabati gwitikira ndangihota gutongoria na haria kinyite tuorete ndangihota gutongoria na nikio nguire haria president akinya umuthi ni oriria atiriri ona etha icio ngiagwo kwa iguru rucio ri uthie State House gate ni gutha gutheri wire president ri ira ni raigure ni urorire kana he mundu wina undu ungi angihota gutwara bururi ni no hote agithi guthikiriria tondu ruto ndari na idea bottom up ungiroria kiko atiriri uhoro wa bottom up reke ndikie gikwa uhoro wa bottom up ri tiga kuthithia bia metha-ini tafadhali agiroria atiri uhoro wa bottom up ri ni haworire tondu andu meritwo atiriri mama mboga ri akauma bottom athi up thaici mama mboga wothe arathikiriria ri riu tiga bottom araigua riu taranjia gukinyirwo ni mwaki wakwa ngoma ni kuhiuha bũrũri ũrĩa ũhiũhire araigua rĩu rĩ bottom no kwenja reka atia ĩrĩa hatirĩ mũndũ wathire up hasra arĩa meragwo thĩ nao nĩ dynasty Ruto aingĩra rĩ tũramuonire nĩoire agĩthi kwa Raila makethire na Raila arĩ hasra Raila arĩ dynasty nĩ etaga dynasty hĩndĩ ĩyo agĩthi kwa Gideon haya nĩ tũramuonire nginya na mũhũhũ wa Kenyatta nĩ maratire magĩtheka nao ma dynasty no anyita mundu retu teithikite ati akauma hasura mundu rinda mnyani hasura ni mundu tagikwa to ni magego maya namo magego maya no magure kanta no magego maya no magure kanta yake na ngovu ya ukwa kabici umenye mundu ni kanta ngima no na kanta ekirite magego kanta ngima no anyita ni wandu taya ri reke ndekie yekwa ni sawa tukenda bururi witu na nikio ahingurire ahingura ngoro yake uga atiriri guthura bururi witu ri is not an option na wago wari is not an option you and me don't have a gutire bururi ungi tugathi ona rucio no ru thaici augire riri ni tondu andu menaga hatred kaingi uri mundu uyu orori uyu mundu discipline miaka iri agura mikawa iri mundu wa turathi kwaria agacokia horo mukoro ni umire uyu ndiriga atiriri ndona thikiriria gikone ambia horerie na gikwatie gututhica thimu ni ciaku na mbete reke tuge ati tia gutindo ikatho ni turamenya ni ya 200,000 na no njega gikwara iga atiriri Ruto riria ria bururi atutigira mahindi niguo aratwira ati twende bururi witu riria urite akautiga wiskerotoni ararega kwenda niki twi hamwe ararega kwenda niki eherere giti one ni kuri andu mangitongoria bururi uyu twi hamwe one ni kuri andu mangitongoria bururi uyu ndakimuria mundu ucio ugutongoria thutha wake mutarakimugweta bururi uyu tutaru gukirora United Opposition twina mundu ta Rigathi wa Gachagua twina Fred Matiang'i twina mundu ta Stephen Kalonzo Musyoka we have Eugene Wamalwa ona Sifuna eho twina mundu ta Justin Muturi Madhakarwa keep up leaders abaorere uragura Sifuna ke agereka ndekie oro wa kawanjiro ni ndiho nikiriria abotige we urathi gubuata gathuri corona hau kai wefuatete daisi me broad best na mundu ta Oburu Odinga ana miaka ite niwe gikwa fuatete William Ruto abothikiririe wefuatete Oburu Odinga na miaka ite akimukire thirikari nio akimukire broad best abothikiririe ubuatete Oburu ugereka ndekie muthuri mukorofio me thirikari ni ri taru nona nie ugereka gikwariki tau ni ndanetha gite niguo gikwaugaga getha gite no ni bia akoragwo gietha tigiti akoragwo gikatia thikiriria abotige ni akwa gahe karungo na ndinge kuhiga guo na ni yaku ona mukoromenia ndatha ya magana ukarugama senate kiambu ihinda riu ria kinya thaici mena muguanga riu gutuika abohorere riu kwenda kurikiria gikwatiriri gikwatire kuate yumeta muthuri mukuru yumeta baba ungihota kunyonia no wimeta ngai buru baba ndi oraga ithu
aboreke ndekerio mundu warĩa irio karĩa nginya irio cia thikĩrĩria gĩkwatũra hau athaithari gathe wa Gachagua no rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ mũndũ mwanake ti mwega nĩ athiaga komonga andũ mũno na niĩ ndienda mũndũ wa gũkomonga kĩ ndienda andũ a gũturica reke ndĩkie gĩkwareke ngwĩre rĩu William Ruto rĩu reke ngwĩre rĩu ũmũthĩ rĩu gĩkwareke ngwĩre William Ruto ũtaumĩte Rwanda reke ngwĩre mũndũ wakwa aborere Uhuru Muigai wa Kenya atoke kĩũndũ kĩrĩa mwanake ũyũ akonio na ndakena Ngai mũno nĩ atĩ cira wake nĩ wathirire na my sister Wanjikũ reke tigana na gĩkwa andũ aya onokorwo marĩ o hau magĩbuata gathuri kau no marĩ kamenya tarĩ Wanjikũ wathega rĩ twabuata o mũndũ ũcio mekuĩte gĩtonga gitũ tuonirio kanyoni wa ng'ethe rĩu nĩ tuohĩgire rĩu ndĩracokire kuona na nĩkĩ kĩratũma buata ruta na ndĩracokire kuona maingĩra ningĩ gwĩ gathuri ogata karĩa kagĩtware nako maingĩra mũtweku ithu tũngĩkũracia William Ruto njũru ũtakiũĩ ti ũguo ũtakiũĩ ni ndariudire tukianjia tware kuonawe no wari king of good ni ndari kurugama ndarugama rĩu wena maũndũ merĩ different ni ndaingĩraga rumu ya tongoria gĩkwa mũiga rumu ya kũhũrana kuguo we amenyaga atĩrĩ tũgũthi kũhũrang'ania mũndũ ũrĩa ũkoragwo na thiri nĩ mũndũ wa security kana nĩ mũndũ wa security akĩrĩ nguni hena difference ya security ithuĩ twarĩ security yarĩrĩ his excellency hĩndĩ yarĩ deputy president no aheo thigari guoko nĩ mũthuri wĩtagwo ũngĩanyita atĩrĩrĩ na nĩ ithuĩ twarĩ ngandi ciake ona tuma ndiĩ ndathire Kenya ng'ima tamba ũthikĩrĩrie tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ nguni na nĩkĩo tũronia Ruto aneanĩte bũrũri ũyũ witũ kwĩ nguni Nairobi tondũ Ruto nĩ amenyerete kũhũthĩra gĩkwa gĩetha gĩtĩ rĩu ndarĩ security arĩ nguni there is difference between a good and a security officer twĩ hamwe na nĩkĩo Ruto rĩrĩ nguni nĩ mũndũ wa gũthũkia thayũ atĩ rĩrĩa kũrathiĩ maũndũ mega no nginya haragana na Ruto rĩ ofisa nĩ wa kũiga kĩ Ruto ĩrambeca nyingĩ atĩa na nguni thoma mũteithue aca tiga kwĩrwo nĩ gĩkware nĩ wa kũrehe andũ agũthagĩra ngĩte gĩthomo we nĩma no nduĩke nguni nĩma possible ũngĩareka ndĩkĩokerio ũyũ nake rĩ mwena ũcio rĩ reke ngwĩre nĩguo anengerwo youth ĩyo nĩ ũrĩa onirie gũtirĩ mũndũ watuonirie ũgunism ithuĩ tũgatha twĩkĩamba ta mũndũ wa Gachagua ona tu ũngĩonire na nĩkĩo ararehe ũndũ wothe Gachagua mathĩra no na nginya akĩona mũkirire nĩ mũhũrire ndĩroria atĩrĩrĩ wĩtĩkio oima State House iri akwĩrĩtwo kĩndũ kĩa mbere gũka kũgweta nĩ Rigathĩ wa Gachagua na nĩ hwacomokire gate ici reke rĩu kũrĩkĩrie ũndũ ũngĩ gĩkũguo ũrona hana ahũthagĩrwo atĩa na nĩkĩo ũronia William Ruto oete bũrũri witũ akĩheria thigari irangagĩre nguni tondũ nĩ amenyeririo nĩ agĩkwa nguni nĩcio ciĩkaga atĩa ituraga njĩra kuguo gĩkwa ndĩmwĩre ti nguni tugaga atĩrĩrĩ na gĩkwa rega tũrĩkie nĩkĩ reke ndĩkĩrĩrie mũno tiga gũtwĩtaga nguni tondũ nawe rĩ kuguo Gachagua rũgama rĩ niĩ rĩ warohotirwo niwe warĩ nguni cia gũthiĩ gũcina kũrĩa gwa Icũng'wa tigana na ũyũ nĩguo ndĩramwĩra nona justice ĩyo arenda igoti rĩu athire angĩatwarirwo Gĩkũyũ no nĩ macinĩte Gĩkũyũ atwarirwo kahũa to gũtirĩ Lemuru akĩrĩ igoti na nĩkuo ndanyitĩirwo Lemuru no kĩrĩrĩria sin yarĩ rĩrĩ Lemuru nĩ kũrĩ igoti Lemuru nĩ kũrĩ igoti ndambire gũtwarwo Rũirũ wario ũrĩa ũramenya mwaka ũhindwo wĩ terrorist ndambire gũtwarwo Rũirũ akĩrĩ terrorism ona ũngĩigua mũndũ nĩ kũrĩ igoti ndatwarirwo igoti rĩa kahawa niĩ terrorist mũciarirwo Kenya na arĩa maiyĩte ta andũ arĩa kaiya bilioni cia SHA ndangĩtwarwo igoti rĩu mũndũ ũrĩa wĩiyĩte piũ etagwo ũrĩa wĩiyĩte Nairobi etagwo Sakaja ndangĩtwarwo igoti rĩu tũkĩaria ma rĩu ũyũ amenyete mwana witũ reke twĩke atĩrĩra nĩgũkwĩhoya tũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ wanasiasa ta rĩu niĩ ũyũ ndĩramũhoera maũndũ mega mũno na ndĩramũtanyĩra ongo igoti rĩu nĩrĩeherie milestone nene mũno tondũ thaa ici mwanake ũyũ no ume haha athiĩ Dubai no athiĩ America Ngai akamũra no niĩ ndingĩthiĩ Russia kũrĩa mũratũma andũ mona no ena kanyamũ kauga terrorism rĩ ona Russia ĩyo ndangĩroirwo ona kũgwata o tiga rĩu gũtinda kĩgamba Russia ona Russia ona kanyamũ kau araigĩrĩirwo ona Russia ĩyo ndangĩroirwo egũkĩra kũ Russia ona Russia ndangĩroirwo na mũndũ ũroyaga ahikana ũrĩkũ Russia ũrĩa kũrĩa maratwara ciana citũ no ũyũ ũkuĩte ciana nyingĩ kwa ici cirathiĩ mbara Russia rĩ ona kuo ciratwarwo ena kanyamũ kauga terrorism gĩkwa nĩatige kũririkania Kenya atĩ Ruto nĩoire thigari citũ agĩcitwara Haiti na kuma matwara Haiti
igekuwa athigari cito igekuwa na sigana sigana ona kuri na itinarehwo kai wera wito mwe ndabatie gukua to warere international obligation international reke kuria tiriri international obligation reke jarie international obligation ire US ire Haiti de Africa America US ikarega gutwara jeshi international obligation China ikarega Germany ikarega superpower ciothe ikarega ithuere guku turatengerio ni bandit kuria kirio variri na barikore ne ithu turoya thigari tugatwara ku no twatwaraga niki twatwaraga thigari niriri tondu ndenda riri abotige twatwaraga thigari niriri rekio warikia twatwaraga thigari niriri niguo turikia twatwaraga thigari niriri he bilioni 35 cieritu ati areme gutwara thigari kuria cienda gukwa ikwi nimekoyo bilioni icio ni thikari rari ho ya uria ya Biden na Kamala Harris na Ngai ni mugarurania ni ondu akura ta mere thirikari yo nayo ri atirenda kumenya ginya meyo ya ciana ici kana ni makue ona korwo ni umwe wakuire ri tondu muoyo ndugikiuma mbia ri Ngai agikira Trump no anyita ekira Trump ayuka ikanjohoro cio wothe no anyita gutiri hindi ungio utrade mio ya andu na mbia niguo muthie na ndege cia milioni 200 arabu thigari citu ri reke ndakugurie Afrika ngima kwaria mari muthikiriria uri arathikiriria ri Afrika ngima ri Kenya noyo ina thigari na tukaa tukerwa ati ora ciari jeshi ari thigari tukaa tukerwa atiriri nginya thigari citu ri citiganite thaici guku gukorwo na meciri uhure 99 ri thigari cikinyaga after 45 minutes meci thiete ni ndu ariri tondu hakuhiri reke ndake ate aici makire thirikari ni othe thaici utakiri muicweja turakiona ngiku wanyita riu niko ndakwira hatiriri tutiabatie gutwara riri niguo kuga nguga atiriri ungira project iria ciothe mekite nginya ya guthi Haiti it was not necessary thigari ciakua ki nä mbia cigana Afrika kwagä andu angä mangätwara thä wa thä no ithu tå ngä thire kå rwa na itoi cia Haiti or it's not even in African continent no anyita it's not like my friend country ito ire haro miaka 40 no anyita mare mo de ciare Kenya ka bururi ategathira gatho na kwina watho ni kuraikarika andu akou riu matiroragwo ure moraga utanyamu he mundu wathinjaga andu etagwo the butcher athinjaga mundu akaruma nyama ya kogoro uguo akaru horo ucio ni urakirio nona bururi kau thikiriria Kenya ri no tware andu na guku Nairobi andu maraitwo nginya muthenya na twarete thigari Haiti abohorere itu ungiga ngari yaku uru Nairobi ukoraga ingonye no thigari mwatwara Haiti no Kenya kwanyu mutirikitie abo thikiririe twe hamwe akerewe no ngi watwarite Haiti akerewe buruto ni uguo athuri ni mweka wega ona ndaigua mwacira wega ona gutuika ni mwagithie mugagiturukia no ni ngumurekera ni tondu ndiona ta tugite na ciathi njiganu twi ngwataniro ona ningi muri athuri ega riu ndienda atiriri mundu gwitwo Majuice tuge horo parting shot adagike mwe hatari na gucokaniria mundu arekwo tu arikie nigetha tucoke tukiumagara githito wega uyu Majuice ni wewe rwajie Majuice tayari ni ndauga ni thengio muno ni gwita tugacira andu itorije ni mathikagira ni matua cira munegua makamenya nima kana ni maheni totoragiria andu oge na njoke njire andu ana ikuru ni ndio kihitahitano ile ya kurugama kiama gite gia Senate na kurugama na kiama kiu gia PNU na ningine mwagithio ni mundu etagwo Kinyungu Micheke twamugeithia wa kuria bunge la mwananchi ya Canada arauga rucio akagutha thirikari no ta ndarama cia haleluya ni uri arakario ni mundu gwitwo gikwa ni maundu maria rekate ni maundu maria araria na njoke ngeithia andu othe na ikuru ni ndimuhete gitio na ndamugeithia muno thengio muno asante sana ucio ni mundu gwitwo Chege Majuice na wakuria kiama-ini gia PNU ni atwira kaundu ka muthia kega atiriri huana igwitwo gikwa tumagare ni ndona riu ithaa riria atura ni wega ngakiririkana arata kwa ingi ni gwithitia majority no ndi angira haria handu egwitwo gitengera metaga wa Kimse
na kuririkana jethi ya o matura ukaigua mwendetwo na mwitikirikite na muno tuige thayo na ningwenda kuhoya ciana citu mutigetikire wanasiasa kumuhuthira muririkane mwanasiasa aingira oguo ariki uria kwendaga ona gathimu macokaga kuoya menda tombe twendana ithuĩ tũrĩ anake o tũrĩ ona ndĩngĩona ka mũndũ gwĩtwo Wanjiru akiumia rĩ nĩndĩramenya nĩma nĩehĩtĩtie no ngakiuga mwathani witũ mwana ũcio no no thirikari yako ĩrakĩmũtengeria kidogo rĩ ona nĩ ndatengeretio nĩ ya Uhuru koguo kidogo nĩ tũkwenda andũ matĩane twendane na mũno twĩ mbeũ njĩthĩ twende bũrũri witũ nĩma kwĩna 1 term 2 term no twĩna another 16 months to go koguo polarity mũkũrehe rĩ no ĩtũtware wega kana ĩtũthũkĩrie ona tũgĩthiaga tũgĩtwaraga ciaca ici rĩ twambe twĩende kidogo na tũrore nĩguo tũhote kũhotara andũ aitũ twarehe rhetoric ya 1 term na 2 term rĩ nĩkĩo ũrona majuice andũ marathiĩ gũcagũra andũ arĩa mũreta tũgege tondũ rĩu o mũndũ ekũigĩrĩra mũndũ atĩ warũgama na DCP no mũka igire warũgama na UDA no mũka igire niĩ ndĩ mũrũgamĩrĩri wa UDA wa mbeũ njĩthĩ no nĩ nguga ona ithuĩ enyewe kĩama-inĩ tondũ kĩama gitũ nĩ gĩa gũthikĩrĩria na kwarĩria andũ nĩ tũkũrehe our own rules and regulations cia marika maitũ tũrege mũndũ wothe tũkuona porous na mũndũ taragateithia tondũ tũrarorire tũkũrora na majuice harĩa ũguo nĩ andũ igana a Mount Kenya mangĩtwarwo sitting na Sifuna Dede mũndũ gwĩtwo Babu Owino na Mari Essence koguo ithuĩ tũtũire tũtwaraga andũ meteithie na nĩ tũrarega nĩkĩo tũrarega biacara cia gũcagũrĩrwo andũ ona nĩ mũtongoria ũrĩkũ ona nĩke tũng'ang'anĩre gĩtĩ kĩa president we ukorwo 1 term na opposition na ki no toka in our local politics can we disseminate the correct information nĩguo andũ mamenye atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ tũrecagũrĩ no mwaka tũcenjie we have to change na ningĩ rĩ ikarĩrĩre etereirwo my brother rĩ majuice nawe Wanjiru nĩ ithuĩ gũtirĩ mũndũ andũ angĩ manyitĩte mwaro mũtũrĩre ũyũ rĩu nĩ ithuĩ aciari Wanjiru arauga ndirĩ atĩ kana kanja ndĩrĩ kwatega kau nĩko kana ndahikanie 2009 na ũngĩtara tũmĩaka Wanjiru wakwa nĩ arakinyirie grade koguo rĩu ti itherũ rĩu ũrĩa twahuhanagia na kĩna itherũ rĩngĩ rĩu nĩ tũtuĩkire aciari na aciari rĩu agima aciara rĩu ng'ima ciara cingĩkwĩra daddy I won't do why are you doing that megũkũria nĩkĩ ũreka kĩũndũ kĩu we ona ithuĩ we nĩ ũtwĩraga tũtigeke nĩ tũkinyĩte ciana cigũkũria kĩũria na kĩhoto na ngiuga ũguo no nyende mũno sensitize our youth ona arĩa mararũgama na andũ matige gwĩtigĩra kũrũgama itĩ gũtirĩ mũndũ wĩrĩtwo atĩ no mwaka ũcere na siasa ũrĩkwo kana ũrĩkũ nĩguo ũgatuĩka kĩndũ ona ũrĩ ti Ngai mahakire koguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka kĩndũ gĩothe bũrũri ũyũ wa Kenya na ng'ongo rĩu nĩ gũkiuga ona nĩ gĩenda kũriganĩrwo gũithia mũthenya wakwa he's my number 1 fan etagwo Dr. Reverend is a PhD holder my mom is also a PhD holder your dad is a reverend yes Neoma is the founder of Deliverance Church in Kenya Joseph Gikwa Waweru Oshala nĩ ũhoro kũnene arĩ headmaster kũrĩa ambĩrĩirie Hospital Hill High School acoka gĩthiĩ Nairobi Milimani rĩu ndĩrona nĩ acenjirio retwo State House Boys koguo nĩ mũthuri ndĩhete mũno wonderete na magĩciragia ningĩ nĩ ta mawara kĩmaramari rĩu bado nĩ goka kĩmenyaga aciari bado kidogo ndĩ mwana wa mũhunjia na mwana wa mwarimũ nĩ ora ũnene atĩrĩka Wanjiru tũngĩona igua rĩngĩ kwa hau ahorera wega atuĩndaigua acira wega takĩrĩ nginya majuici amaka rĩu rĩ thengiũ mũno Njũgũna nĩ gũtũhe ihinda rĩu karibu haha nyambe ngeithie family yakwa mami witũ nĩ ndĩmona single mother na ngeithie andũ arĩ mũru nĩ makũnjĩte ndoka ndĩmageithie na Kenya othe na arũmĩrĩri aitũ a kĩama gitũ kĩa DCP na Kenya arĩa othe maraiga 1 term maraiga ĩyo nĩyo slogan na ndamaka mũno kũigua gĩkwa nĩ mwana wa mũhunjia nĩkĩo ũkoragwo nyũmba ya mũhunjia nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ aimire gĩkwa na gĩkwa nĩ tũkũhoera mũno tũkũnyitana baba wanyu ũcenji rĩu rĩ nĩ ngwenda kwĩra mbeũ njĩthĩ Kenya cioe kura
tondu tukainukia mundu na kura na mundu ni ule wacindwo na giconoko kinene muno thini wa history ya thi twari 2032 horo wa 2027 bona giko niguo tugikia kura twina mwaka twaikia githurano kiria twaikia kura ni kia next year mweri wenana niguo tukainukia mundu witagwo William Ruto na mbeu njithi yoe kura yoke nyumiriria Kenya mwiyumiririe piu na Ngai amwe hinya mundu ni amuhihinyite muno ni athinitie bururi no tungethere iguru twire Ngai atuhe gukiririria wa ukainukia mundu uriku tucoke twire andu aitu ni kwaura aria makuhota kuhanda mahande andu itu matigakue ni ng'aragu na matigakue ngoro tumere ithu no tunyitiriire na tutikomareti down na tutikamarekia no mundu ni tukainukia thengio muno hena jamba goria nirio witagwo Jimwase niwe youth leader guku Nairobi na ni jamaa ni hustler muno ona ni reke ngukuhe story ndi Nairobi no mwaka wa 2001 2 3 ni ndatuikite huka ngituika ikanga ya mathiri riu kijana uyu ni ekaga haso yake niwe youth leader wa mahuka mavijana na ni mavijana metikirite kuruta wira koguo ti mikora na ni ngoda ndemuhe pongezi na ndemumiriria atiriri ona ithu hena handu twari ta hau na twambiririe ho koguo Jimwas Mungu akubariki shikilia hapo no menyerere muno na maundu ni maingi koguo mbeca uigaige kidogo no bado miaka no mingi ni maingi mbere riu ndacokia ngatho na kuri nyua thuri ya niguo gitikira tunyihia hwai twi hamwe na wana mwathie o mundu ageithanie mundu gwitwo gikwa geithanie kwa UDA na yo jambe no gwitwo Majuice geithanie kwa PNU na yo kigeithie itungati no nginya tucigeithie na tucire ti guthikiriria ngoma ni guthikiriria skiza wa Kenya na ground ni itungati cia andu matungataga ithu tutungatite Wanjiku riu mutirahota kumuhihinya ni muremetwo kumuhihinya wathie wega tuyamwe ni twakera muno Njuguna ithu tutungatite a Kenya ti kumoraga na ti kumai utire kero take sawa sana matiko moigaga kiugo kimwe kia Ngai no gitume mundu ature muoyo